good. Amukira ngeithi mwiroreri wa Inoro TV kuma haria hothe uri we uri thini wa Jamhuri ona we wija ya Jamhuri. Amukira ngeithi kuma kuri timu yothe ya tafarirano ya Inoro rucine ngihoka ni warahukoro wega na ni urairie wega haria hothe uri gikunyita ogeni tukiambiriria Inoro rucine gwamba kwambatagia mbere no ndeika Kaira Njoroge wa Githĩnji agikinyete amugoko Nairobi kwina tumathina tutiganite twa mithiere tumathina turia turehetwo ni muthi uyu wa mweri mugwanja wa mugwanja muthenya uria wikaine muno ta sabasaba barabara nyingi ciina nyambo cia borithi no nginya ukihituka hau ukimenyekane wiyo na wa githie ko wathie wira uriko koguo town ya Nairobi andu ngi maramigira me maguru barabara nyingi cikire na borithi. Thirikari ni nyingi muno guko Nairobi tondu wa muthenya uyu wa maandamano ma sabasaba. Gwiciria tukwanjia na gukirora kiugo kia rucine haria hothe uri mwiroreri nie njitagwo Kamau wa Kang'ethe turore kiugo kia rucine kiroiga atia ongeikagia ritho wa Githĩnji aingire na mundu gwitwo mwalimu Eston kuma Mwea kwa Boga na ni wega Njoroge ni akinya. Mwalimu Eston kuma Mwea kwa Boga aranjira tuthome Aroma 8 muhari wa 31 Aroma 8 muhari wa 31 iria yugaga maundu-ini macio mothe ri tukiuge atia agikorwo Ngai ari mwena witu ri no ungikirwa na ithwe. Uguo niguo turerwo tugithoma Aroma 8 muhari wa 31 ati yugaga maundu-ini macio mothe ri tukiuge atia na agikorwo Ngai ari mwena witu ri no ungikirwa na ithwe. Thengio muno makiria mwalimu Eston kuma kuria Mwea kwa Boga. Ndona kiugo kiu takigekorwo gigitwarana na mahinda-ini maria turi umuthi ari muthenya wa Jumatatu mweri mugwanja mweri wa mugwanja mwaka wa 2025 muthenya uria witagwo wa sabasaba. Muthenya uyu uikaine muno guku bururi-ini ta sabasaba ya mbere yakikire miaka 35 mithiru niyo gukorwo ikiririkanwo muthenya wa umuthi. Sabasaba ya mbere yatongoririo ni ateti Raila Odinga, ateti mundu ogwitwo James Orengo, ateti mundu ogwitwo Mukisa Kitui odomwe na Martin Shikuku. Ndikinyete gukuroria gatheti cirauga tondu irode ndaturute na Njoroge wa Githĩnji no kuhutiria ndirakuhutiria na njira nguhe ati umuthi ni muthenya uriku na guikaire ati ona mwiroreri angikwa wi barabara ukiumagara ugithie handu no nyende unjire atiriri barabara cia kwanyu ihana atia muokira kwanyu kuhana atia amu ugoko mucie munene wa bururi wa Kenya Nairobi kuingira kuraingirwo na maguru kuingira na ngari ne karugano barabara nyingi ni cikiritwo nyambo cia borithi nigetha kugeria kugitira toria munene wa thigari Douglas Kanja aroigire kugitira andũ arĩa mekorwo magika mirurungano onduma na andũ arĩa mekorwo magithie shughuli-ini ciao onduma na kugitira matuka na horia biashara matikae gugitungio ngero na hathara teria tuonire kiumia kiria kingi hindia kwari na mirurungano ya muthemba ucio goko mucie wa Nairobi. Haria hothe uri ndiraikura karibu sana tafarira-ini Inoro rucine tukorwo na ageni tukorwo na senator wa county ya Kirinyaga Mheshimiwa Kamau Murango ni aguka mekorwo na Njoroge wa Githĩnji ithaine ria keri ria tafarira-ino Inoro rucine na ni turetiri ha tukiaria uhoro wa kothi cia moko odomwe na mikawa na ugendi na ndiratanya tugukorwo na muthuri ogwitwa Charles Gakuo kuma kuria gugwitwo cukuru wa Air Travel and Related Studies kuria mwena wa Keren. Ndirenda Njoroge wa Githĩnji oke akiugaga God is good and all the time. God is good. Mungu ni mwema na kila wakati. Mungu ni mwema. Karibu sana my brother. Ni muthenya wa sabasaba. Kadoga meha nigetha riri. Unyone wega. No muthenya warathoma mohoro kwanja. Mohoro ni makuma ni mohoro mega na ni mahuthu muno ni ndakorwo ka introduction. Koguo nyita mohoro maya. Niguo. Maya ni ukumathoma. Na riu tondu ni ndona woka na gatheti ri. No tumahutiria na njira nguhe. Ni ndamba ndaguthikiria ndukinjuri ka ndi mwega. Ni ndakuria kana ri mwega. Uhana atia?
Na karibu sana. Reke ngwire. Karibu muhahuku. He aca ino Nairobi ri ni kunyitanu agora ima mucio kana Nairobi ri ndi gukuhenia mwiroreri karo mucie. Agoroka Nairobi ati woka wira ri ikaro mucie ati bata kumuhenia. Tondu na magatheti noguo maroiga. Daily Nation erugwa Sabasaba test. Amuthe ni muthenya uria thirikari nyinge muno barabara-ini ciothe cia Nairobi na ni kwenda iterenda kwira mwiroreri kuria wagera no ni ndiramenya kuria guothe wagerera. Ndahota gutonya muthe gu ndahungura Nairobi wega tondu njukire haria Kiamburudi mwahituka ri ngari cigukire ciahitania ciahingecania hari goru ha DCI guti mundu rakira Kiamburudi hau ndagicoka na runda ndu gucoka na thutha ndio ticoke ungire na kuria thiini wothe kuria roka kuingira nakuo wothe kuhana uguo anyway karibu sana. Gatheti rauga atiriri gatheti ya Daily Nation iratwira atiriri Sabasaba test uria miaka 35 yakinyire kana muthiri miaka 35 irakinya kuma riria twari na Sabasaba ni ndiramerikana ndari kuo ni ndirikana twari thukuru twarutirwo thukuru na turakiro hatiriri maundu maria matetagio hindi yo ri hindi yo 1990 ri mamwe mamo no turamona umuthi uyu ta maundu ma wathani utari mwega wathani moru maundu megie ungumania andu kunyitwo migwate andu koragwo hatari kurumirira watho na maundu mangi matari mega makoretwo magikika guku bururi-ini kuma miaka 35 tukero ni tatu tari twagarurira Njoroge ni tatu tari twacenjia maundu macio na umuthi turakiona andu nimekorwo makiumira nigetha makiririkane miaka 35 ya muthenya uyu wa Sabasaba. Ungirora gatheti ya The Standard irauga ni atumia marumirite muthenya wa ira aciari na marathie kuria wabici cia Kenya Human Rights Commission na maragithite nigetha makeriria andiki a mohoro nyanake ni iramuimireire cikiugaga ati ni gutumwo citumitwo iraharagania mucemanio cio no aciaria ni marautire guthie nginya borithi ya Muthangari na maratwara mateta mao marauga atiriri don't kill our sons tikai guturagira ciana citu niguo borithi marerwo tondu muthe borithi ni ingi muno ku Nairobi na ni ingi ndakwira ni ingi thirikari ni nyinge kuo ni tondu wa riri kuringana na munene wa borithi Douglas Kanja egitere andu aria mareka maandamano egitere biacara cia andu na egitere ona yo tarathie maandamano-ini nikio thirikari nyinge uguo Njoroge. Karibu sana. Asante. He aikone ndakinya guku ri we ndigo kinyita andu ngaiga atiriri gukwira maundu mamwe mothe mandi no yo muthiri no tindike tukiuge atiriri tukugeretie gukai gwakirema no mwiroreri haria hothe uri hoera buri waku ge na thayu haria uri thingatithie thayu ore tukwira ithi uria mundu mekuhandika tuko tugikwiraga na njira ya imwe kwa imwe na doria ni muthigari mwatiriri unaenda kutangaza nini tu unaenda kutangaza nini ni maneno gani unaenda kutangaza nini thank you nikajokaria na mohoro maitu maitha riri otogo wakiwa tukorwo na senator waku ria kurutagwo Kirinyaga witagwo Murango onake nguhupi kwata gukinya riuaga ni thaa ici kama ure ni kana ni meguki ne gukinya tondu no kiria no kibande na ndu gakue ngoro nitamenya ndiuma na wasiwasi acha no ni ngumenya ni gutindika ndiuma na handu ho ndio ni ndagambia nyui ni uguo karibu sana kedome mohoro ni wega muno reke nguthomere mohoro maitu na njira nguhi ma ithaa riri ria thinacara na ritwa riakwa ni Njoroge wa Githĩnji hahu nitumukite gatagati-ini ka onjoria mucini munene wa Nairobi kumana na uthukangia uria ukoretwo ukioneka hindi ya mirurungano undu uria ucungiriirie amwe ao guthondeka mirango kumana na angi magithamaga na indo ciao makihuga ni undu wa hahu ya maundu ma Sabasaba. Njenga wa Mbui ni arathiurukire miena itiganite ya Nairobi kuria onjoria marauga ati matiri na wihokeku na ati thirikari ikagitira biacara ciao kana thirikari ni ikagitira indo ciao na kurerikana ati kwina murungano muthenya wa umuthi. Ino niyo bice tungite aria macerete mucii munene wa Nairobi muthi wa kiumia onjoria mwe ni marikitie kuhinga biacara ciao na angi ni guthondeka mirango ya cuma ya kugiriria biacara ciao gubunjwo thutha wa kuona uria arunao maronire hindi ya mirurungano mweri muhituku. Maya makihanika riri kurerikana kwina mururungano wa muthi wa Sabasaba Jumatatu ino. Koguo twakiamua tugiukia umuthi tutinde guku turute indo tuthithie tutihithie kuria tuguthie tucihithie muthenya wa tuthie tugagicokia ni mbeca nyingi turahuthira ni undu wa undu ucio no ningi turoiga kaba iria tukuhuthira gukira mbeca iria tungeruzi. Tension venye iko haituelei kwa sababu tunaona kila mtu wale wako na vitu kwa maduka wanapewa vitu,
So hata kuna wenzetu walibebewa vitu zote. So mtu ana wala mbele wala nyuma. Maugite mareka maya mothe ni kwaga wihokeku no giteri kuma kuri thirikari hindi ya mirurungano. Makiuga mirurungano mihituku ni marigagwo niki aria marafunja biacara ciao matarorio thengia wa kuhuthira mathaa maingi makigeria gufunja. Kwa sababu watu ni kama kutumwa na venye kuko na venye tuliwaona sikuko na kamera, walikuwa na kwanza wanangoa kamera. Unaona sasa kama imerutishwa kwingine, walikuwa wanaenda wakibeba kamera. Sasa kamera wakibeba, ukiangalia ile wajangoa, unaona ni kama kulikuwa tension ya serikali. Serikali ni kama ilikuwa karibu na serikali ni kama ilikuwa ni kama ilikuwa na veva kwa hizo ngundi kidogo. Thengia wa gukorwo aria mararuta wira wa gucina cuma kao ni keru. Onjoria ya marauge no ni hathara imatungite amuti mbeca marerigirire gwika nacio maya mothe. Yali hizo milango zote venye hiyo milango zote venye zimewekwa hivyo sikiwa 3 hivyo. So hiyo ni 300. 1300 tiali imezaa cost hapo, na tena uongeze ufundi wa ndani. So tuseme kama hapo a million ndio yanatengeneza nayo hapo. Na tonie ni ithu yothe. Ungirora guku guothe urona andu no gucinira maracinirira maikira mirango engi mieru matarehariirie. Unaona kila mahali wameweka milango 3 kwa sababu ukivunja hivi ndani tuwapatie kazi, hata kama wataweza kutoboa lakini wakuwe na kazi kidogo. Hata hao waseme mwenyewe alikuwa amejikinga kidogo. Maya magithiaga na mbere kuringana na riboti iria twamukirite. Thukuru imwe miene itiganite bururi-ini ni irikitie gutumira aciari marua na kumoria ciana igaikara mucii muthi wa Sabasaba kumana na hahu yogwati uria ungiyumiria me thukuru. Kuringana na onjoria ya matuite itua ria gukorwo makigitira o ene thutha wa kuona hathara iria arunao matungite hindi ya mirurungano, makiuga ti gikeno kiao gukorwo magika maya mothe kwina thirikari ingimahe ugitiri wa kuigana. Ngiribotera Inoro TV kuma mucii munene wa Nairobi, njitagwo Jenga Wambui. Niwega muno Jenga wa Wambui ndu wa riboti iyo yaku. Ahuri biacara tauni-ini cia Thika na Juja kaunti-ini ya Kiambu magwite mena haho ya gutharikirwo gwa biacara ciao ni ekinae aria marerigitania na arurungani, na ona gutuika magwite ati ni methaite kuigana gukagitira biacara ciao hindi ya mirurungano ya Sabasaba. Indi akiaria kanitha-ini umwe tauni-ini ya Thika, mubunge wa Thika Alice Ng'ang'a nioritie arurungani makaiga thayo. Horo turaheo ni marikitwa mohoro gwitwo Moses Ngige. Nyingi iratigwo ithingithite bururi-ini. Ciumia igiri hituku ahuri a biacara Thika ni matungirio hathara ya mamirioni ma mbeca thutha wa ekinae metuite arurungani gutharikira na kuiya nduka ciao. Rita riri makiuga ni mehaririirie kugitira biacara ciao. Hindi wengi mumenye ni twathire hathara ya ri nene muno, mugioka mugithukangia nduka imwe citu, na koguo riu this time hatiri undu tocio. Ona korwo ni turahakikishirwo ni OSPD ati security ne gakorwo iguru muno, ithue tutirenda go take chances ringi, turenda gukorwo twibangite na ni twibangite muthenya ucio andu ni makagitira nduka ciao o mundu hari ari, na ni njirite andu aitu tutikahinge biacara, tutigwenderio guo ati tuhinge biacara, kana tugwika ni kwibanga. Recho Ng'ang'a kuma Juja akiuria thirikari kunanira njung'wa na arurungani na nigetha kunina githagathago kiria gi bururi-ini. Turamaka muno na tukahoya Ngai ateithia atongoria itu matige kwihura githuri na maranirie na ciana ici, mathikiririe ni atia kurathie nigetha maundu maya manyie. Tariu twarora Sabasaba muthenya uyu werekeire wa mandi, mundu arakira ogwo aririkana muthenya ucio kaigwo kimaka. Tukahoya magatuhe ugitiri nigetha tukihingura matuka ona ciana ici tutikanaigwe kuri mwana wa hurwo. No akiariria arumiriri a kanitha wa AIC Thika, mubunge wa Thika tauni Alice Ng'ang'a ni uritie arurungani gugatigirira ni maiga thayo na gwithema hari guthukangia indo cia huria biacara. Anasema siku ya leo nina declare kama mama yenyu na mheshimiwa wenyu ati siku ya kesho hakuna damu itamwagika Kenya, na siku ya kesho hakuna biashara ya mtu yeyote ambao itaharibiwa. Watu asubuhi itakuja na jioni itakuja na maneno itasimama. Huyu Mungu wetu ambaye alituita our way maker, he will make a way for this country Kenya. We don't have any other country. Maneno itasemwa mingi, uongo itasemwa Mungu, lakini neno la Mwenyezi Mungu litasimama. Ino ni ceceni ya Inoro TV Thika, na ni njitagwo Moses Ngige.
Nega mano mundu gitoma sasingige ni ndu wa ripoti iyo yaku twambe twikire rohani tugicokereria ni kumenya nao kanitha ni era thirikari inyite arama kunyita igitemi rugani omuthe maiga thayo noguo niguo tuko tukirora na thutha kaide gatari kwa niguo tucukana rugano rwa kugate kanitha ni uriti ara matanyite kurugana muthenya wa omuthe makoro makiga thayo. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Ogenda mugunda mwega we hakuhi na tauni ukakwa Mawega Company Limited. Ogenda mugunda utari na shira ukakwa Mawega Company Limited. Ogenda mugunda wina ready title deed ni Mawega. Ogenda handu ukoroka gwa karucio ni Mawega. Handu ene security na thukuru ni Mawega. Kanitha na thibitari ni Mawega. Njitagwo Ndonga murugamiri Mawega Company Limited. Na ithuĩ nĩ ithuĩ tũrutaga andũ kombori-inĩ tũkamatua komborithania. Itagwo Njenga Director Mawega Company Limited na ithuĩ nĩ ithuĩ twendagia mĩgũnda ĩrĩa hakuhĩ na mataũni. Ũguo wenda mũgũnda gũrana Mawega Company Limited. 0798 555 444. Mawega Company Limited, turning tenants into landlords. Niwega muno ni ndu wa guthina mbere guikarania na ithuĩ kanitha ni uritie aria matanyite kururungana Jumatatu ya tariki 7 ni muthenya wa umuthi matafanie mirurungano na thayo na borithi kurio kwaga kuhuthira hinya mukiruku making'ethanira na arurungani. Ritana riri ikitio ni ahunjia makiuria thirikari irumirire gatiba riria kuri na mirurungano. Muthenya uria wetagwo Sabasaba wagaire ngumo miaka ya 90 no kuma mwaka muhituku andu ethĩ a rika rĩa Gen Z makiwoerera no gĩtuĩka muthenya wa gũikia makaya mao kũrĩ thirikari makienda ehukie ungumania uitangi wa mbeca cia mũingĩ maabitha thirikari matiga mwĩthũnũro na andu ethĩ maheo mĩeke ya mawĩra. Sabasaba ya mwaka ũyũ nĩ gũtanyĩtwo gũkorwo na mĩrũrũngano o mũndũ akĩũrio kũrũmĩrĩra watho. We want to ask them to refrain from destroying property or provoking the police officers or invading any government installation. Maafitha a borithi nao makĩũrio kũrũmĩrĩra watho wa gatiba gĩcunjĩ kĩa 37 kĩrĩa gĩtĩkĩrĩtie mũingĩ kũrũrũngana na thayũ ũtarĩ na matharaita. We know they sometimes find themselves in very precarious situations with charged crowds wanting to get to them. We ask as much as is necessary to restrain themselves from hurting anyone or from using live bullets or shooting. Tuheshimu maisha ya Wakenya. Wakenya wakijitokeza wanatoa malalamshi yao, wanatoa malalamshi kwa sababu iko. Na kwa hivyo ni vizuri sana tupatie hao Wakenya heshima zao. Shooting them is not one of the ways of respecting law-abiding Kenyans. Ona kuhana oroguo gĩcunjĩ gĩa atongoria a kanitha nĩ morĩtie ateti matiga kũingĩrĩra mĩrũrũngano ya andũ ethĩ makiuga itanya rĩa mĩrũrũngano ĩyo rĩaya gũcambicũrwo. Jaji waritaire na jaji ũcio ũngĩ wakora nginya marauma bũrũri ũyũ magathiĩ gũthũkia bũrũri wene wa Tanzania makanyitirwo kũu. Mũthuri ũyũ ena ũgitĩri wa kũigana, ena jeshi nene emumĩte thutha, no rĩu we mwenye handũ athiĩ ritaya yake na thayũ no ũraumũrũrũka gũthiĩ kuonia ciana ithiĩ maandamano. Andũ ethĩ a rika rĩa Gen Z maugĩte ti ũtongoria marenda, kĩrĩa marenda nĩ bũrũri ũraterebwo kũringana na ũrĩa gatiba yathĩrĩire. Tũrĩ ta andũ anini kana ta andũ ethĩ twĩjikaze kana twĩrutanĩrie mũno nĩgetha gĩthurano gĩakinya tũkorwo na indo irabatarania ibandĩ, tũkorwo na kura nĩgetha tũthure atongoria ega.
maya mokite riri kanjo ya makanitha NCCK yuritie maabitha a borithi marumirire watho wa gatiba na kwaga kuratha rurungani na kumaikiria tear gas hatari na kihariro. Makiria yoguo kanjo irenda ndereti irietemanitio bunge ya gwikirira mirurungano mihaka iteanirio ikiuga iri na itanya ria kunyihia wiyathi wa mirurungano. Ngiribotera Inoro TV, Jitago Muriuki wa Mushoki. Na niwe kama no Muriuki wa Mushoki ndio wa ripoti iyo yaku. Atumia huraniri hoto ni matharikirwo kana ni maratharikirwo ni nyanake cirethaite na miuthi guthararia mucemanio marari naguo ofisi-ini cia gutetera ihoto cia andu cia muingi kuria KHRC. Atumia maria imiritie kwira thirikari itige kunyamaria ciana ciao riria mathie mirurungano-ini na gutetia kihoto makaya maria maraikagia mbere ya muthenya wa Sabasaba. Monica Njoki wa Njeri ni mwandiki wa mohoro na na horo cio makiria. Batoni ya anake nĩ irehire gĩthagathago mũcemanio-inĩ wa atumia hũranĩri a ihoto arĩa mekwaragĩrĩria maũndũ ma mũthĩ wa Sabasaba na kũrũgamia thayũ, nyanake cia indo ciao na oho kũrũgamia mũcemanio ũcio wa atumia aya. And what we met with was complete violence. So what the government is doing is mobilizing our own children against us. Because what they are making those children do, what Sakaja you're making those children do, is not acceptable. Sure. We are going to come after you. It is not acceptable. Andiki a mohoro nao matinatigwo na thutha mbĩtĩka-inĩ ĩno, amu angĩ ao nĩ matunyirwo macini cia wĩra ta njĩra ya kũmekĩra heho nĩguo matikamemerekie waganu ũyũ. Gĩkundi gĩkĩ kĩa atumia metharire nginya ceceni-inĩ ya Muthangari kũrĩa mathire kũhũra riboti ya ngero ici. Tutire na muciĩ ũngĩ tũngĩta muciĩ, Kenya nĩkuo muciĩ witũ na nĩkuo aciari aitũ moimire na nĩkuo agu aitũ na nĩkuo nginya ancestors aitũ marĩ. Koguo nĩguo kũririkania andũ a Kenya mũtigakome toro, mũtũthiĩ na mbere. Nĩ tũtongoretio nĩ hinya wa Kimathi, tũtongoretio nĩ hinya wa Nyanjirũ, tũtongoretio nĩ arũĩrĩri othe arĩa marĩ ho mbere itũ kuma hĩndĩ ya mau nginya rĩu nĩ tũkũhota. Ona ũyũ rĩ Moi arĩ kuo na nĩ athire, Ruto nake rĩ no ũgũthiĩ. Oho atumia aya maugĩte matikwenderio guoya nĩ thirikari, amu muoroto wao nĩ ũmwe wa gũtigĩrĩra atĩ mĩrũrũngano ya Sabasaba nĩ ya thayũ nĩguo kũgitĩra mĩoyo ya andũ ethĩ arĩa makeyumĩria, makĩũria thirikari ĩnine ũnyitani mĩgwate na kũraga arĩa maratetera ihoto ciao. Hali sisi tutajitolea mhanga, ni lazima hii nchi itoke mikononi mwa wadhalimu. Ni lazima hii nchi itoke kwa mikononi wa wadhalimu. It is threatening and it is like unajiuliza kwani what country are we in? Why is it that our country, our government cannot protect women? Because it was trending that today women will be here, you know, and they've done that deliberate just to attack us, and we are saying we are not going to stop to go to the street. Tomorrow we shall be marching. Kĩũria gĩtigetwo gĩkĩmwe no orari ha batoni ici cia nyanake. Ngĩribotera Inoro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Monica Njoki wa Njeri. Niwega muno Monica Njoki wa Njeri nĩ ũndũ wa riboti iyo yaku, na niyo yatiriha mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ma ithaa rĩrĩ mũthenya ũyũ wa Sabasaba kana mũthenya wa mweri mũgwanja mwaka wa mũgwanja mweri wa mũgwanja nĩ mweri mũgwanja mweri wa mũgwanja na ndũragĩthio na mbere gũkĩra tabarĩra ĩno wendete ya Inoro Rũcinĩ. Kĩnyambe thome ndũmĩrĩri ũthiĩte na mbere na gũtũma kũgerera SMS na kũgerera namba itũ SMS ĩrĩa nĩ 22488 o ũndũ ũmwe na YouTube channel itũ ya Inoro TV. Mũndũ gwĩtwo Lawrence nĩ ndakuona nĩ ũrakena we ũrarora ũhoro wa mũbira. Joe Mudia ndakuona raiga twetia thayũ. Mwarimũ Easton Ogwa aroria teacher Jim Gatimo na official kuma Mwea Ogwa araiga gĩtau beta best nĩ ũracokia ngatho nĩ ũrĩa twakunyitĩrĩire hĩndĩ ĩrĩa watigĩtwo nĩ mũkĩhurũke wa cousin Jackson Ndungu mũthenya wa Friday no kaiga Ngai atũrathimio na erathimĩrwo hau na poleni sana o rĩngĩ mũndũ gwĩtwo mũrata witũ gwĩtwo gĩtau beta best. Charles wa Sabasaba ndakuona ũranjĩra tũige thayũ na kwanyu mũkorwo na thayũ mũndũ gwĩtwo Charles wa Sabasaba mũndũ gwĩtwo John Kĩbũ na Watũritũ Gardens kana wa harĩa aranjĩra we akoragwo wa Inoro Rũcinĩ Association araiga nĩ mwagaithio nĩ mami wao etagwo wa Mũthoni harĩa Nembu. Geithĩka mũno nyina wa John nĩ ndakena mũno nĩ gũkũigua Rũcinĩ no geithĩke. Mũndũ Dr Paul Kipshan ndakuona we ũraririkana 1990 ndũrenda tutare mĩaka yaku mũndũ gwĩtwo Dr Paul Kipshan ũranjĩra 1990 hĩndĩ ĩrĩa kwarĩ na maandamano marĩa yetagwo atĩa nyamũ ĩyo ndĩkogwo mokogomirwo ĩrĩa ya kũ repeal Cap 2A na wa reform 3 1990
thengio ndajia gutara miaka yaku Charles Wang'ondu kule Royal na njira muri kule Royal ni muratuhoera thayo no kaiga tuhote ona ithu mundu emenyerere ndugathie handu raigua uyu gwatini ucio ni mundu gwitwo Charles Wang'ondu ari kule USA mwena wa Atlanta Georgia na turemenyerera muno mundu gwitwo Charles. Watu wa Thika Road gari mnashukia Kasarani, police have blocked the road and Milo Kengori wa Magumu. Haya mundu gira njira uria kuhana ni mundu gwitwo Wanyakiwara tiri raiga kule kwa Nyeri mukutamba ya mukuru-ini kwa gwe sawa rekethi hari YouTube channel itu nigetha hutia ndweri nigetha na ojigue maraiga ati andu makoragwo hari YouTube channel itu ya Inoro TV na ngobire na mundu gwitwo Joseph Maina, Finje Dipai, mundu gwitwo Dominic Gatira, mundu gwitwo Georges and Kamau na mundu gwitwo James Muthui, Kikiwapu geithika muno, mundu gwitwo Kagai official, mundu gwitwo Kevin Njogono na good morning. Kikiwapu geithika ndakuona urigi na Francis Joroge odumwe na mundu urajira ritwa riake etagwo Stano Gakuha araiga no thayo Anastasia kama una karega good morning na ndiamurende kuritwa Nyasafa ukaiga tuthie na mbere na guthondeka thayo na kurora thayo na kuhunjia thayo guku bururi-ini Kamau umuthi wona atia tondu ona tari rathoma ona imwe ri we wona atia wa mbere uria ndona ri ni ati ugitiri uri kuo na njira nene muno kuria guothe ndagerera ni ndakora thirikari ekuo kwa uingi no ni ndona kuri na kiguoya kia muthemba kwina itu ria guoya itoi kuririkirira ati umuthi niguo no undu wothe uri kiambiriria ri ni uri kirikiriro kiria ingihoya umuthi ni tukorwo turekererie maundu na thayo twina urumwe makiria na twendaine makiria turi ta a Kenya tondu ni muthenya wa kuririkana maundu maingi muno maria mekikire bururi uyu na magiteithia tukigia na ciama nyingi tondu kuma 1990 gucokana kuu thutha 91 gucokana kuu thutha bururi wari wa kiama kimwe na muthenya ucio wa 1990 atongoria a Martin Chikuku, James Orengo, Raila Odinga, Mukisa Kitui, Paul Moite, Gitofu Manyara na Kiraitu Murugi ni matongorire ndo mari andu ethi na makirehe uhoro ucio wa ciama nyingi na Moi agitekira Moi ni wari president hindi iyo koguo ni muthenya ucio uraririkanwo muthenya wa umuthi kwina kiguya kiria gikoragwo kuo kia muthi wa maandamano tondu twanakiona maandamano macio mangi uria marikireire no ihoya riakwa ta Mukenya ni ati muthi makorwo na thayo muingi makindire wendani kuri a Kenya odumwe na urumwe ni ihoya riakwa ni ndirikanaga 1990 tondu akire kuo Gen Z ingi matia ona ti Gen Z matiari kuo ndira maikono the younger millennials 1990 tokire tukiruturwo thukuru na twirwo ni kwagomwo twageragia ni ndaino kandauragia baba atiriri kugoma niki ni tutio by the tutioi I am very honest ni dio kugoma ni kwira atia tukiruturwo thukuru tukirwo gutiri guthoma ringi totokorirwo twi thukuru ndirikanaga tonda githomagira ngema primary ri akirathi kiria ndari ri ndikogweta ri ndo ni andu mokite maimite oroku gwa gitahi andu etagwo gwa gitahi makigira kiharo handu etagwo gwa gitahi makigira kiharo nuthu no kama kigira tukiruturwo so that's the only thing igiririkana ya sabasaba aigera me koroma rigana memirugano ni mati sabasaba yari kine history kana hini mathina marenda kuringithania na uria gwikuo muthenya wa umuthi gwiciria ni undu uria mathaa maikaire tugia na kumuramura ngatheti cirario ndeto icio muno ndeto cie muthenya uyu wa sabasaba niguo na agikorwo nduri na gitumi gia guka Nairobi ri atire bata utinde ugiuka ni ugutheneka muno tondu ngari ciregira andu kuraihu na gutire ngari irakira iria rakira ri nikugiana ni mukugiana ngapiu ni mukwarangiana andu acio makiri barabara nigetha makimenye wagithie nako na ukiriu na ni marakwira atiri there is no way ona wathi ndugukira na hu hangi mbere koguo wendi wakwa rucini rwa umuthi ndita Mukenya ni thayo urumwe na wendani gutire utuko takiaga gutire muthenya utatukaga ona umuthi no gutuka Njoroge na bururi witu tigwo wihandite niguo katikare fikiria oro hantu gicokere tukokorwo na ngatheti ya The Standard na ngatheti ya The Nation tuturacokeria thutha wa kahinda gatari coho. Hello, Pragia. Hello. Uraria na nyina wa Chaburinyo na ndiguku kithioko kuria wanjirire Fahari Homes mena broti. Akona atia ko.
Ore wanjirire kuri kamaka ndakora na uguo kuri ona kindu kiramakagia ni kwaga neighbors na kamaka ona ndoka ndakora kwina andu. Wow, nitakena kuigwa uguo ithe ndokiona kwina cukuru cia primary na secondary o hau na ningire kanitha munene ta kiorio kou na ninjui ni wona ti haraihu na barabara ya Thika Garissa highway na thogora ni kirigana ria 60. Eni Jitagwo Benson Monana, director wa Fahari Homes. Na tuli na broti tigalite kumena wa Kivyoko. Tuhure thimu namba 0704 000 301. Kana tucere kama Kiss Neighbors Building, third floor, office number T7. Fahari Homes me sawa. Nema twe sawa. Ndo wale maitu. Pete na kou no yo. Ana magora hadi kumaka. Mwana kamugoroki. Napata na mudhu. Umutur. Na tondu riu ni njukite ri he munengere njagie nake Karenga. Nini ni nduite itua. Wona ndakira oguo. Ningumenya kana ningumuthomithia. Asa mucokie thukuru. Ndirakuria micio yothe guku ni kuona uke kunywa mai. Ta geria. Good. Hatiro doge. Tuigire gatheti na ngona ari wega twaji na gatheti ya Daily Nation. Ira rogo muthe kwina kigeranio Njoroge. No tikigeranio tugikara thi tukamakirwo. Ni kigeranio kia muthi uyu wiretwo wa Sabasaba. Uhoro ria wi wa mane ati thigari ni citetwo kwa wingi muno. Na mambirie kurehwo o muthenya wa Jumamothi utuku. Niguo manjirie kurehwo. Munene wa borithi Douglas Kanja arauga thigari cigukorwo street ciothe cia Nairobi, kona ciothe cia Nairobi, barabara ciothe cia Nairobi, thoko-ini ciothe cia Nairobi, gukorwo na borithi. Magika atia muthenya wa umuthi? Kuratika ni go secure protesters. Ni kugitira andu aria megukorwo makirurungana na kugiriria uici na wanangi, curb looting. Tondu maandamano maria manakorwo kuo na nitukimonete ri kaingĩ nĩ marĩkagĩrĩra na andũ kũragwo na nĩ horagagwo na mũndũ ũtarĩ mahĩtia ona nĩ waingĩ nĩ marĩkagĩrĩra na indo kũiywo indo gũcinwo na wĩici ũtarĩ mwega no andũ arĩa magũkorwo magĩthiĩ kĩririkano kia ũmũthĩ tondu ndĩrona ndĩgĩte kĩririkano handũ ha maandamano kĩririkano kia mũthenya ũmũthĩ gĩa kũririkana mĩaka 35 kuma twagĩa na wĩyathi na ũteti wa ciama nyingĩ marauga bũrũri ũyũ ndũrĩ wahona poor governance wathani mũũru na wathani mwega tũtirĩ twagĩa na kĩhonia kĩa wathani tũkoretwo na wathani ũtarĩ mwega koguo mĩaka ĩyo yothe kuma twagĩa na ciama nyingĩ wathani ukoretwo wi muru wakeri makaugwa ungumania ni ukoretwo kuo kwari na ungumania 35 years ago na ru uri okuo undu ucio ngi ni andu kunyitwo migwate uhoro andu kunyitwo migwate yari okuo ndio gwetagwo detention without trial andu kuragwo o uguo hatari kuhuthira igoti kana watho mundu anyitwo ndegutwaro igoti-ini nigetha agituirwo tukaigwa andu ni moragwo na maundu mangi mekikite maria gatheti rauga atiriri matumite ruciaro rwa Gen Z rwa rutari ruciaro 1990 rwarahuke na ruoe utongoria wa kurwirira wathani mwega tuthie page 2 tugithie page 2 ne turakirwo haha ati cukuru imwe ni iranireire na ikuhinga umuthi arutwo ni marerio mutigatinde mugithie cukuru tondu tutiwe kuririkirira atia Njoroge na kaingĩ nĩ tuonete maandamano mekwo gũkũ Nairobi mararĩkĩrĩria na maithori koguo thukuru imwe nĩ irerire arutwo mutigatinde mugĩka atia mugĩũka na aciari marerwo mutigatinde mugĩtwara ciana thukuru university ta ya Mount Kenya University Nairobi campus na USAU Africa marauga ũmũthĩ megũthomithania na njĩra ya online ita online niyo ya online ugithie kuria Karatina tauni borithi ni ndakwira manjirie gutumwa muthenya wa Jumamothi utuku tondu hindi yo ingi ni kuonekanire Karatina ni kwari na thina muingi hindi ria kwari na maandamano macio mangi ene biacara maratithia magicinirira matuka mao mirango na matirisha gwikira cuma ndito nigetha mundu akigitire nduka yake ndigabunjwo kou ni Karatina ugithie nginya kundu kuretwo Mavoko ni kuria ni Machakos na Athi River kuria Machakos Boniface Mutinda uria ni mutongoria wa mbeũ njĩthĩ mwena ũcio ri arauga kuringana na uria monire andu makiuragwo makiona indo igithukangio uici wari munene muno ucio ni ugwati hari national security hari thayo
na ugiteri wa bururi uyu o maandamano mekwo Njoroge tutiraga kuona moimirira moru akoria anake na andu anini atiriri no mugarurire njira ya gutwara mateta manyu ya no Senator wa Kitui Enoch Wambua aruga muthenya wo muthi uguturoririkanagwo na tutikaga kuririkana to niguo muthenya uria twagire na uteti wa ciama nyingi ndenderu tuke haha tuone ni amatongoririe Sabasaba hindi iyo the original had another metoga young tax hidio mari anini matiari akuru kwani na mundu Raila Odinga ndwetagwo Dr. na hidio now allied with Dr. Ruto haya lawyer Gitobu Imanyara matiari akuru hidio Mukisa Kitui na Paul Moite na James Orengo Njeru Kathango na Kireto Murungi no kwe makuite ta mundu gwitwa Martin Shikuku mundu gwitwa Masinda Muliro Kenneth Matiba na Charles Rofia acio matiari young tax acio mari no maikagetie to matuko hindi iyo na gacoka gatika atiriri no ya supportagwo ni kanitha andũ ma supportaga kanitha no ya supportaga uhoro cio wa kugĩa na uteti wa ciama nyingĩ tondũ kwani na kĩama kĩmwe gĩtagwo gĩa KANU mũndũ gwĩtwo Ndingi Mwananzeki arĩ wa kanitha wa Gatoreki Reverend Timothy Joya arĩ wa kanitha wa PCEA na Henry Okulu arĩ wa na David Gitari marĩ kanitha wa ACK yetuo na Alexander Muge arĩ wa kanitha ũrĩkũ arĩ wa kanitha wa Alexander Kipsang Arap Muge ari wa Anglican onakere wa akoti Anglican ari wa AIC but ndeciri ari wa Anglican Alexander Kipsang Arap Muge ndamuririkana muno muthuri ucio kogo mari mabishop nona mudagirigwo nimo David Gitari mundu gwitwo Henry Okulu na Alexander Kipsang Muge he undu ndaigua boka mecirini makwa uga na ndireragwo ni mundu ngithikiriria hoya tungikaigwa nduoka mecirini maku ni kwaririo uraririo ni Ngai Njoroge ngathĩti ya Daily Nation yatwĩra atĩrĩrĩ mĩaka 35 kuma twagĩa na ũteti wa ciama nyingĩ tũtirĩ twahota kũgĩa na wathani mwega poor governance tũtirĩ twanina ungumania andũ no maranyitwo mĩgwate na andũ no maroragwo hatarĩ kũrũmĩrĩra itua rĩa igoti githĩ tiguo ndacoka haha wathomera andũ aya arĩa matongoririe mirurungano hindi iyo ndayuria atiriri andu aya ri miaka ino 35 ri manakorwo thirikari-ini tari Raila Odinga anakorwo ari prime minister na anakorwo ari minister etiguo Mukisa Kitui anakorwo ari minister Paul Moite anakorwo ari mubunge James Orengo anakorwo ari governor na mubunge for so long Kireto Murungi anakorwo ari mubunge na gakorwo ari governor ginya senator kuria county ya Meru yes kai kioneki kiria mari nakio hindi iyo gitakinyanĩire nigetha gũkorwo atĩ mathĩna marĩa marũĩrĩire hindi iyo mari okuo the more the things change the more they remain the same haya tuthie page 3 ugo wakoro watwira atiriri maabitha a borithi ni maigitwo kundu gutiganite guku Nairobi maihurite guku Nairobi na guothe kira gitumite kuigwo maabitha aingi a borithi ri ni tondu kuringana na munene wa borithi ni arenda kugitira andu aria megukorwo makirurungana acoke agiriririe kindu gitagwo uici na wanangi wa indo cia muingi tora kuonekire hindi ya murungano wa mweri 25 kuma mururungano ucio borithi makoretwo magicamania police commanders anene a borithi makoretwo magicamania kugia na strategy ya megwika atia ni getha gutikahane uria kwahanire maandamano macio mange manakorwo kuo ona gutuika muthi ndienda kuga ni kiririkano macemania ri Njoroge ri ni marageire na ku identify violent hotspots kuria ngahiha cigeaga muno na ciakagiriria muno ni gukorwo na borithi aingainge kou ni marahota gukinyira atiriri nigetha andu maumire mirurungano ri no hihi uramahe mbeca cia kumira na ndiwe no wirite borithi ati andu ni mbeca maheagwo moimire no ni marageria gutuiria atiriri andu ni marakara kana he mundu uramahe mbeca cia kumira gwika maandamano undu ucio ngi ni mibango ya riri crowd control andu moka meke mumu andu aingire we muthigari ugwika atia umirirwo ni andu ta 10,000 no nginya kona backup haya tuthie page 4 haya page 4 turero borithi ona ni maruonete Njoroge Oye ha ni borithi o ni muthigari uretwa Constable Japhet Musuko ni wa borithi ya Kiambu haya
ena ukuru wa miaka 33 arauga kuri mweri 25 muthenya wanjitie wega na maandamano mari na thayo but it quickly turned into a deadly fight for survival wachokire gugithuka rimwe na niwe urona aunetwo guoko uyu ni muthigari wari wira-ini wake na gwathukire hindi ria merirwo mathie makaheane reinforcement kuria mwena wa Kikuyu makiumo Kiambu mathiete Kikuyu na ndereba wakora atika ndoi ni kumatumwo ucio nge nake hau mwena-ini ni kuria Olkalao Sub County Police Commander Sami Kamau Ntareka bitoroke turike na musuko matumwo ku Kikuyu wa njira ri makinya ku Kikuyu ri ndereba ngadaramenya kuri aramatwara ndereba ule maheirwo ndoi area yo matari maraima ginya ngari ri meke mahiga mandia kura tabura mahiga marura gatabura ariga mahiga maokaga ginya kemba kuneana rithathi emcinga wake anyitirwo ni mundu haya Karau nakuo ni gwacinirwo ni tuonire uguo iyo ni hathara ingi yonekire kou naho hau kianda ri uyu ni muthigari Corporal Charles Kuoba aratigirwo gitumumu woi aringirwo ritho ni urona aratigirwo na ruo ruingi muno na thigari ingi nyingi turero haha cionire ruo ciatungirio thina muingi muno muthenya uria wa maandamano ma mweri 20 na ke Amerikira na ithano. Page 5 President William Ruto arauga muhoe na muhoera bururi na muhoe gutikagia ngahiha tu hari ari page 5 arari kuria Kigali Teachers Training College Embu County magikungura miaka 35 ya kanitha wa Anglican Church Diocese ya Embu President araugire atiriri mahoya no mateithie bururi undugae gutoferera ngahiha-ini no thukangia tondu ni ta kwina kiroho kia ugodaimono no igwa there is a demonic spirit that is sweeping across the country and called for spiritual intervention nita kwina kiudaimono kirenda kuhuranwo na kiona njira ya mahoya no minister wa maundu ma thini ma bururi ri we arauga atiriri kiroho kiu gitingihuranwo na mahoya no kihuranirwo na borithi ukorwo mari ruthless haya onyita Murukomen na niwe ni ariga kuga ati mundu akwiriria borithi arathwo araugire atiriri mundu uri uguthie mururungano na itanya ria kurehe ngahiha ri itoe mundu wina itanya ria ngahiha kumenywo atia ri mundu ucio ahurwo ni borithi no mundu ria wina thayo ri ndakorio aracoka rera borithi mugerie muno kumatia ndogo yanyu na muingi mugerie muno kwaria na andu wega taru nie manjariria wega rucine ni ndaririo wega muno ni borithi aria ndakora ni uramuthikiriria onake uria arauga taru na ndamuthikiriria ndamuria niki kiuru anjira meritwo ni watho mutire ngari raingira ki tauni nake ndenda guthi wira anjira ona kuthia wira ri njira ni hinge riu kega guthikiriria ugegereku Minister wa uruti wa wira etagwo Joyful Ruko ariga ati aruko nani wako mwena ucio wa Embu arauga rucine rwa umuthi ri ekurura wabici ciothe cia muingi akirora kana aruti a wira ni marokire tondu umuthi Njoroge ti holiday umuthi ni kwa wira koguo ni wagirwo wathi wabici ya muingi uheo utungata na arauga rucine eguthi wabici mutekomenya ni aroka wabici kwanyu kurora kana aruti a wira a muingi ni murokire wabici arauga thaa 2 na ciatigia ithaa rimwe na ndagika 12 mukorwo wabici muingi ni uguka kwetha utungata tondu umuthi ti holiday muthenya wa kawaida wa wira na akora mutire wabici we gwatini wa kurugamio wira kana kufutwo hayai mudo na gukatia we woka atia ndu kawira ndu akinya haya tuthie page 8 okay page 8 ni gwaturi na uci nenda toige tondu bururi no uragithi na mbere na maundu maria mangi mwarimu ni aranegena mwarimu kwanja uria uthomithagia kuria kumu na kwi mathina maingi ri arauga ni aratiganeirio na ni aguthitanga TSC ni tondu wa promotion iria arekire cia arimu 1,864 aria makoragwo Njoroge kundu kumu na kundu gwithina kundu kuretwo hardship areas na nitako niturari uhoro wa riri taru association ira igatiriri the commission of unfairly removing teachers drawn from Samburu Marsabit Garissa nikuo kuwie tiko Isiolo Wajia Lamu Turkana Mandela na Tana River
kou nä kå ndå å kä heo promotion rä kana å kä andä we mwarimå rä he mbeca må ndå aheagwo extra tondå nä kå ndå gwä ruo nä guo tå ro wa ruo kou rä u maraiga atä rä rä arutani arä a makoragwo kaunti-inä icio ndagweta rä matina promote arä angä magä promote ta mareherio list-inä ya gå promote no na nä arimå 1,800 ma 64 mwarimå agacoka akauga atä rä rä araigua må tiganä rie wa mbere nä kä ama kä rä a kä må tetegä ra ciama cia gå tetera arimå nä ta ciamehereire na tina kupet nä igä rä nati na kupet nä kå rä ngä nä kå rä Kewora Kewora no Kewota nä kä ama gä a gå tetera nä kä ama kä a no ta caucus nä ta welfare no rä u cia gå tetera arutani arä a twä wega biå nä nati na kupet mwarimå agacoka akauga nä må tiganä rie nä institution irä ngä må rora no TSC rä u akauga atä rä rä araigua må ndå frustrated marenda atä rä rä nginya arä a marapromotetwo mambe matunyå kithio nä getha kwanjä rä rio atä upia tå rore karatathi namba 16 page 16 tondå tå rakä rora maå ndå mothe marä a makä rä bå rå ri-inä Njoroge bå rå ri-inä må nene å nä wa maå ndå maingä Kiambu nä marongereire mbia iria moyaga own source revenue own source tå ngiuga na kä nä mbeca iria meyånganagä ria tarä u Kiambu rä kuringana na gavana kana kugerera gavana wa Matangire ni makinyetie 5.4 billion na njira imwe ya gutuma mahote gukinyira mbeca ici kana kugania mbeca ici nyingi ri ni horo wa gwikira automation yani human interaction igathira wakoragwo ati wathi kuriha parking ndurariha mundu kiumbe tondu mbeca nyingĩ cia kaunti ya Kiambu wa Matangi ataonoka rĩ ciaiyagĩrwo at the point of collection harĩa ciroerwo ago nĩ kũrĩa gwa Kware ago nĩ kũndũ kwa mĩako ago tondu mbeca nyingĩ cia Kiambu ciumaga mĩako biacara na parking na ũrĩmi yani kiria Kware Kware rĩu nĩ mahotete gũkinyia ciringi bilioni 5 na milioni 400 iria wenyewe mareyonera mareyũnganĩria marĩ ta thirikari ya kaunti na mbeca icio ciwetwo igeka atĩa na nĩguo andũ a Kiambu manjĩra kana nĩ monete maũndũ maya mbeca icio iroywo nĩ ciakĩte ECD 312 nwanyita ndegũthikĩrĩria mũno Kamau ECD nĩ thukuru iria twona tũthiaga gũthomera thukuru kamwe na tũgakorwo na gĩkĩro kĩa igũrũ mũno 312 nĩ mahotete gwaka thibitarĩ 26 level 3 cigana 26 level 3 hospitals makahota gwaka 6 level 4 hospitals na makahota gwĩkĩra mĩtambo mĩerũ ya x-ray 17 na ultrasound machine 25 no mekirite solar street lights magathoreka magaka thoko 13 na magaka stage cia bathi magacoka makaheana tukurwe tunini nitwo piglets tukurwe twana na tusui twa kienyeji bebe njega cia kuhanda ciikiritwo mukonde bebe thuthuria cia kuhanda na fertilizer kuri community no riri Kamau he mutambo mekirina ni ware na ni wiriga kurehera wa Matangi thina no wari kana mutambo cio nirete kumurehera thina mutambo cio witagwo Enterprise Resource Planning System iria tumite kugia na automated services in all county services ya mbere revenue management reporting unified trading businesses licenses marketing sales kwa thoko mbeca cionekaga thoko parking takiria kia murata waku gitagwo atia slaughterhouse kubita tere murata waku haria githĩnjĩro takiria kia murata wakwa haria Magu haria Magu hetagwo Bahati slaughterhouse kuria kwa Susan Ing'ethe acio na liquor licenses mundu ringi wigite kinywero kana kindu handu nywagirwo njohi oro cio turaheo ni munene wa ũngania mbeca cia magoti Kiambu etagwo Zakari Gitau arauga mutambo ucio ni uteithĩtie muno Kiambu ikahota gukinya mbeca ici na mwaka uyu wa Matangi arauga atiriri ni megukinya makiria ma ciringi bilioni 7 na milioni 900 kengwire Kamau ni njira hindi yothe kwana korwo governor sorry na une governor wa Kanari mbeca iria cianonganio nyingĩ muno na Kiambu ri ciakinyaga bilioni 3 na riu ni irakinya 5 no na 5.4 cia nganio nyingi kuma hindi ya Kabogo na ndio wongereire muno hindi cia kinyaga 2 point something hindi no riu tha ici ni double kogo mbeca Kiambu cikoretwo igika atia ikeiyo reke tuone mbica ya mundu ikuria Naikuru mbica yo mbica no haha ni ya mundu uragitira nduka yake ta uria twathoma marekire kuria Karatina na kuria Mavoko kuritohia mirango ukora we wa chuma ndito kuri ha ni wekire riri ha wanganga welda wako lekino ni ajiraga ni wekire geji ya kuma 16 gucoka na thi alafu nona ni mirango ire he uyu gucagi no geke kiumaga na igoro alafu riu heno uyu uhinge
no ndiro ni atia hekaroko kagirie gwikirwo na ni ngwira mafundi magekire hekaroko kagirie kuhuku na thi gakagia kawaida ri kagucagio gakaruga riu na ikuru ucio ni gwera uria mararu tindira muthenya ira andu a biashara koguo tona ikuru ginya guku Nairobi ginya guku kundu kuingi niguo marekaga nigetha mundu akigitire indo ciake Njoroge tondu tucionaga na ruo ruingi ndenda tuthie page riri page 10 tondu indo ici cionekete na ruo ruingi na nikiha ati no korona wira wa milioni 1.3 ona 100,000 no thire oguo na ndagika na mundu ageheria kiria uriaga no ta gukuraga mundu agetaruka mundu agetunya hari onagira mutu waku wa muthenya aha no gukuraga no tururungane na tugitanire no tururungane na tucayanire tondu riri nie ndi na biashara yakwa ri tiwe kuhiteirie etiguo ngari yakwa Njoroge matatu yakwa rori yakwa ri atire handu ikuhiteirie wa miuria kina ihiga no tururungane na tuiguanire tha tucayanire tondu nduka ya Njoroge ya uniform ekuhiteirie nake nduka yakwa ya supermarket yandikite andu 200 wa mithukia ri no rega bururi ni muru ri acio makaroka kurucio na andu aya 200 twandikite supermarket ino ya Njoroge ri hatingiaga andu eri kana mundu mwe wanyu wewe mururungano-ini ona matikuhiteirie umwe we wathi kumimundia hatingiaga mundu wanyu ruta wira ona matikuhiteirie kama u tuthie page 10 page 10 aitheramu ne tiakenu ithiria kuria matiakenire mena ciama ciao iretwa Supreme Council of Kenya Muslims ito SUPKEM National Muslim Leaders Forum ito NAMLEF Council of Imams and Preachers of Kenya ni CIPK and the leadership of Jamia Mosques maraumira muthenya ira marauga igoti ni mwatuhitiria na wambere igoti reki uguo rikiuga atiriri ati mwana othe ciaritwo kana ciaritwo nja ya kihiko kana kihiko-ini thiini ri ena right ya kugaya indo cia ithe ithira makiuga matie horo wa mwana ota ciaritwo kihiko-ini tondu mwana uciaritwo nja ya kihiko Njoroge ri etagwo mwana haramu na matitikite aiko kindu muithiramu athuire thino ni kindu haramu ndangitikira tondu muithiramu nake ndui nimetikiritie ugia atumia onana koguo gutire hindi ungiuga ati mutumia ndai na muthuri how ati gaka nika kamau nika meo-ini nika meo iguru one gachiri ona kuria kiandutu how ati goka kugaya gutiro ndu tocio ko wao riu ithiramu ni maraiga ni mekwenda kunyitanira na thirikari kana na magoti maige ucira ucio roro ucio wa inheritance tondu jaji athanire akiuga the court declared that all children regardless of their parents marital status ogutakororwo kana ni mahikanithi kana matihikanitie must be treated equally under succession and inheritance law na no nginya marorwo na njira ya uiganania gwakinya ni horo wigie kugaya indo cia ithe cira uyu watwaritwo igoti-ini ni mutumia uretwo Fatuma Athman Aboud Faraja uria wanegenaga tondu wa riri uria wendaga ati ciana iciaritwo ni muthuri wake nja ri itikagae tondu muthuri wake ni aciarite ciana na atumia eri nja wa kihiko na mahikanitie gigeithiramu riu ria muthuri akuire ri ciana ici ciaciaritwo nja ri anyina magiuka gukire imuindo igoti rirauga no nginya maheo riu aithiramu marauga ni magarara watho wao wa sharia na kadhi haya Kadeti odere no ndonge wa githiji. Turekerie hau na nigwa ati page ya mwisho twina horo mwega ona bururi unyitanite uguo nyitanite ri we have good news to report kuma kuria iharo-ini magwiraga mathako ni mahota kunyitania bururi mathako mundu arikia kuhotana ndataragwo ni munjaruo kana ni mugikuyu kana ni mukarijini gutikoragwo na ukabira wakinyira ni mathako airitu aito eri umwe to Faith Kipyegon page ya mwisho gathitino ya the stand ya Daily Nation na ugigwitwa Beatrice Chebet ni marahotanire mathako marari kuria bururi wa America na to kuhotana kamau maracoka maraiga record cia thi Faith Kipyegon arafujire record yake ya mita 1500 kuria kundu gwitagwo Prefontaine Classic Diamond League kuria Oregon mundu gwitwo Charles Wango ni ajiraga Oregon ni haraihu ni angirendire gutengera ni rete mahenya ma gutengera Oregon ni kuraihu nake ni mathaa 10 na kindu guthi nake na mwiritu gwitwo Beatrice Chebet nake arashire ihenya ria mita 5000 na raiga record njeru ya thi ya dakika 13 na second 58 naguo twabe tugia atiriri this is something to be so proud of in a bad day muthenya muru kwina kigagayo bururi-ini wa Kenya hena kaundu kega muno tungihota gwiciria na kuripoti kegia bururi witu wa Kenya thengio ni rucini tene Njoroge muthenya no mweru uyu nduri uraitika na ndirero barabara nyingi Nairobi itiraingirika that's true barabara ni hinge na mundu kuingira no
ciokire na njira ya maguru ngari ni irahundurwo tondu wagirio kuhituka haria tuge Roysambu ri ndona Roysambu ni ahingeri ona wahituka hau ri ugioka gukinya Muthaiga na kuokora ni kuhinge ugioka gukinya Ngurunana kire ona kuo no kuhinge koguo Nairobi gutiraingirika rucine rwa umuthi njira nyingi iria cikoragwo ikiingiria andu town ya Nairobi ne hinge tariu hani ndirona access to town is completely blocked. All roads are closed. No entry or exit at the moment. Tara mheshimiwa ule nyarikira turatanya gukoro nake. Turatanya mheshimiwa senator wa Kirinyaga Kamau wa. Ona akadaga ataguka. Ndakwira guka Nairobi ni kunyitanu mwiroreri guka Nairobi ni undu muritu. Akoretwo barabara-ini ihinda ya mathaa meri uguo ni kuga ekorire thaa 11 cia rucine haria borithi mari na ndari arahota kuhituka handu hau gutire ngari iretekerio kuhituka kuria Roysambu igioka Nairobi thiini niguo ndirona Gitonga wa Mbui agitumenyithia grupu-ini itu ya gukwira-ine koguo nona nginya mheshimiwa ule tugutanyaga gukoro nake ndehota gwika ndehota guka uria tugwika ona twamuramura ngathiti ya The Standard tugucoka mohoro-ini na riboti njega muno ya Wairũ wa Nyambura igie Sabasaba tucoke tukioneka ni tugithie live kuria andikitwa mohoro sawa no problem no nginya turute wira asante na kungekenyitana muno ri tucanjamuke rucine At View Travel, we understand the unique needs of corporate travel. We specialize in flight bookings, hotel reservations, ground transport, team building, corporate retreats, and MICE services. We manage everything from venue selection and event logistics to visa and immigration assistance to ensure seamless travels tailored to your needs. Let us handle your logistics so you can focus on growing your business with ease. Contact corporate at viewtravel.com, call or WhatsApp 0712 364 554. View Travel. Dream, explore, discover. Hihi ni wihariirie kwigwatira mugunda uria tuire wiririirie na aria hagiriire wakere tariki 8 mweri uyu tukanyitanira na Kenneth Wamburu kuma Imara Land Investments Limited eretini ya wendia wa migunda agituhithuriria njira ciikũranĩire cia kwigwatira migunda anyitĩtwo ũgani nĩ Njoroge wa Gĩthĩnji na Kamau wa Kang'ethe tabarĩra-inĩ ya Inoro Rũcinĩ. Siku njema huonekana asubuhi. Kabisa Anuari amangana gao. Seti him. Chamige. We museo. Kenya nzima tunasema jambo Kenya. Wax, tiki, taka. Twende sana my people. Hapa ndo nyumbani kwa muziki wa Afrika Mashariki na malezi ya vipaji. Sasa tuko tayari ku drive on. Mibibi na mijize. Leteni porojo sasa. Kwa habari za kuaminika kutoka kila pembe ya nchi. Are you ready? Leo kati ya Ingwe na Gor Serikali. Hapa ndio home. Wawa. Radio Citizen. Radio number 1. Radio number 1. Jehovah ne mureithi wakwa ireke doikeda jage ajara haga urethio inore nyeki duru akadogoria Kwegira Jehova niwe mureithi wakwa ta rugambi rwa thimu yaku hihinya *860 *414#. Inyuere ndirathurite ndimwendete na wendo munene muno na riu mukangunyanira niki
Riu mundu gwitwoka maure Njoroge wa Githinji andu no mathina mbere gutwandikira ndumiriri magithingatithia makigatugwe na thayo mundu kururungana na thayo no biashara cia andu irorwo mundu tari na fatana mirurungano ri tondu kwe matari na fatana guo by the way mundu arekwathie mihango yake no ru ugitirira wikwe na farafara ciothe ni hinge ona ageni aingi ona mugeni waku kama ndirona atako ona ketagire mu ni gukamba ndu kuringana na mwena uria wakwa roima ri no akinye tondu wakwa rauma Karen waima na guku gutina thina raima na guku tuona ni kuria munene wa thigari gwecoka njari ni atwira maraikarire thi marona hotspot niko gojaru hotspot nikuo hihi thirikari ikire nyingi urore kana wikaraga hotspot kana wikaraga leafy suburb no rire tutanathi na mbere ri just maundu mere tu ni ndaririkane ona nderwo nima mutigaire Bishop Alexander Kipsangarap Muge ari wa kanitha wa ACK ni nguonaga undu tocio na ari mundu mwega muno hindi ya Moi ni atindikaga mari acia tatu ACK no igwa ACK toiga ni Okulu Gitari na Kipsang Muge. Hena Catholic yari na Ndingi Mwananzeki. Na Father Anthony Kaisa. Haya wacokire kuoneka oragitwo. Na Reverend Timothy Njoya. Ucio nake RWPC dahuru kaya thirikari. Ona ni kuoneka bica yake turaga muno spreadaga video gake. In fact Charles Gakuone yakinya arauga good morning sir mimi nimefika. Uri ukotha igire-ine ni uri gia na ihinda ria ukagutwariria. Undu ucio ngikwenda ukuria ri ni kwenda ukuria rucine ruru tondu ru andu ngene mwaka ateme TV ni ri we wakinya atia wira-ine Njoroge utautire utura kuria wagera naki wakinya atia ti kaundu kahuthu gukinya tondu farafara ciothe ni hinge ni ona wetetera nginya waiga ni wa media ri no mararega marakwira unaenda kuripotia nini hakuna kazi leo hakuna kupita Nairobi kuga gomundu agomucari we na mwana Kenya ndiko nda mwana anake magweta ari gwa ndiramenderia kuingira Nairobi kwina thina kuingira Nairobi kwina thina we hindi ugukaga ugakora thigari icio ugakora thirikari nyingi muno farafara niki giokire mecire-ini maku uri ta mwandiki wa mohoro ni undu uriku kuigua gogika mecire-ini ni ta mu Kenya murihi wa igoti iyo tiyo bica ire ngenda gukoraga rucini ngiukira ndigenda gukoraga borithi ingenda borithi maikarage session-ini ciao makahanda tukistoria tunini gutari na wiki nae gutari na uhoro wa wici na uthukagia wa indo atirike wathiko uria mundu ndiri gutiega kauruga gutwara borithi uko borithi ko makora tio maragukora hari ogeragiro githi guthukuma thengio muno ni ngai gugukinyia undu ucio ngindira yuria wa Githinji umuthi ni mirurungano maandamano kana ni kiririkano ni ndioi ni kuririkana turaririkana muthenya wa Sabasaba kana ni ku adamana adamana ni undu wa muthenya wa Sabasaba taketurie a Kenya matwire tuguthoma ndumiriri cianyu umuthi ni kigikuo ni kigikuo muthenya wa umuthi ni ona kama unioria wega muno by the way you have put it very clearly ona you have na kido ita clarity kificha ni ajira clarity ni kuririkana turaririkana miaka 35 ya maandamano ma Sabasaba kana ni muthurungano ngetwe naguo urakuruhanio na muthenya wa umuthi one tone ndireũria ni kiki umuthi haya ni maandamano mekuo muthi kana ni kiririkano Njoroge ni tuthigathĩtie The Standard muthenya wa ira aciari atumia ni maroimerete makenda guikiria thirikari makaya maretwo Mothers of Kenya na marathiĩte gwa Kenya Human Rights Commission kwariria kuo orire marariria andikia mohoro wa Githinji nyanake irari na miuthi iroimerera atumia aya amaito aya aciari aya irajia ko maigatithia ko na kumatunya indo ciao makiugaga mena orders from above atumia matinagura guoya tondu ni maracokanirira namwe marari nginya na ciana ciao na marathie borithi ya muthangari no haria koragwo borithi ya muthangari ndagera ho haya marathio kuo na maraheana ndumiriri iria marari nayo iria ratumite metane kuria gwa Kenya Human Rights Commission nyanake icio irameraga ati niyo abangi a maandamano no atumia maracamanitie ta aciari tando mena ciana thini wa bururi wa Kenya kwira thirikari atiriri ni tuonete ciana ikiuragwo hindi ya mirurungano tigai aciari mena ruo muno ni tuonete ngero ikegerwo rita riri
gutiga hane uguo orire marera kwariria nduri kuroka nyana kaira maiga tithia no ndumirira maria nayo na irakinyire ri nikuga atiri maria maabitha borithi atiriri tigai kutunyaramereria ciana citu do not kill our sons rugama page 2 kamau page 2 niho kwendekana tungeba turiki na acio mamirorogano twabe turiki na mirorogano hatari garari page 4 page 4 jorogeri kuratuika anake acio marathire kuigata atumia yari ni gutumwo maratumitwo ni ateti meguko Nairobi na ginyo nandikia mohoro ni marahurirwo na andu maraigatithio. In fact kuligana na mwandiki uyu they singled out andikia gatheti ya Standard hiya andikia gatheti ya The Standard was singled out as what? Marathukangirio kamera ciao marathukangirio laptop ciao na thimu cia moko. In fact mundu mwe photojournalist wa Standard Group aratunyirwo thimu eguoko akirekodi. Muthoni wa Kamau arari maandamano-ini macio ngari yake irabunjirwo na iraiywo laptop. Ruthu Mumbi arori atiriri niki kiratuma ateti mahuthire thina uria yuthi enaguo na wagi wa mawira kuingiria siasa. Ruthu Mumbi said the politicians were weaponizing poverty and joblessness among the youth. Andu atetiri marakena muno ni kuona ati andu ethi matire na mawira na meno kia muingi muno nocio niguo ateti marahuthira kwiyaka kiuteti. By the way mirurungano ino he andu iraka kiuteti ni uguo kwi andu maramihũthĩra mirurungano ino na marenda kwiyaka kiuteti nayo. Mutumia uretwo Salma Twalib ni umwe wa atumia acio marathiĩte ira gave a chilling account. Araigire undu wina magigi uria aronire one of the goons kimundu kimwe kiu tugite mikora iyo kana kimaramari kiu kiguni kiu threatened to slit her breasts. Aramwite gukurenga nyondo yaku. Hayai no ratuma goons ici na no igwa kuria marari kundu kwa Kenya Human Rights Commission kuria kura expect atiriri kurita kuna okoro naki no giteri no ati ni maramenyire goons imwe machirora ni maronire imwe ni cia kuma Dagureti Dagureti to ni South kana ni North no iratumitwo kuma Dagureti. Salafia wa boy 85 year old arauga atia maitu tondu cio ni maitu ucio nati mami ni maitu araiga atia ni umwe wa atumia aria marahonokirio kuma thibitari tondu nyana kecho ni tairia ndaga gwika ati kurehe thina no urahuthira no urateka advantage ya youth ukorwo ati matire na wira ukorwo ati matire na mbia ukorwo ati mena thina mundu okakaheo kanyamu kanini njoroge agathie gutungia aria ange ngahiha tondu gwatuika ni ateti me Nairobi mareka uguo. Ugethi page 5 ri korati katiriri kwa andu aria mekukorwo mirurungano-ini magurare ri nita meguthondekwo tuhu naguo. Free emergency services as private hospitals prepare for anniversary. Rupa chair ogwetwo Brian Lishenga araiga atiriri ati facility ciao ni kuheana ni guthondekera ni kurora andu aria megukorwo makigurara hindi ya mirurungano na ari korwo no kwage okugurara ona niguo ndiraiga na ari korwo no kwage mundu ona umwe tu kurugurara ona tiga kugurara kwage mundu kuhutio handu hatikage itata ona rimwe ria thakame tia ko twetereire ningi nao thibitari cikoro irenda kwiyaka kiwira na mirurungano etiguo haya hau ka ndori ambungi aguko Nairobi ni maracamanitie muthenya wa ira maracamanitie mubunge George Aladwa ucio ni wa Makadara mubunge mutumia wa county Esther Passaris nominated Senator Tabitha Mutinda mubunge wa Gokotore Beatrice Arachi gwetagwo Dagoretti North walangata ogwetwo Felix Odiwuor niwe Jalas na wakwamurwo witagwo na senator wakwamurwo witagwo Karen Nyamu acio ni manyiha aya ange marari kwa bunge Nairobi na bunge ni 18 komako 18 wongereire umanire pe nima acio ange marari ku tondu weheretie taru ha mubunge wa guthurwo ri ni Aladwa
pasari tiga kumwikira toni wa county Erachi na Jarango acio ni atatu acio angi meku 15 marariku no baraigithia atiriri kwina andu maraheana mbeca nigetha andu nginya kuma nja wa bururi tondu taru we ni ariga atiriri I have personal uyu retwo Mutinda nona uretwo Mutinda arauga atiriri ni pasari zuraiga uguo I have personally received messages from Kenyans abroad ati ni amukirite ndumiriri kuma kuri a Kenya meja wa Jamhuri informing me that they plan to ensure that the homes of members of parliament will be occupied. Marakimwira atiriri mena mubango wa gutigira micie ya abunge ni yathio ni eki mirurungano ati gukurunganwo guthio kwa abunge ya micie. Mundu gwitwo Aladwa akoiga atiriri Nairobi niyo ekuite mburi tatha tondu hathara iria nyingi cionekete cia mamilioni ma mbeca ni cia andu a Nairobi. Ukwenda page 2 netathie page 2 kana 3 ni page 2 okay page 2 kurachika atiriri bakino irathi na mbere na guthukia miri itu tondu kurachika atiru ungithie thibitari ya Kenyatta ri kana thibitari citu ri andu 2,000 aria me thibitari magithondekwo mirimo ya kuhihia ngoro na diabetes na TB ri na cancer ri mena history ya kuga ni manyuite thigara 46% makiria nuthu na kuratika atiriri andu 9,400 ni makuaga o mwaka kumana na mirimo yumanite na unyui wa thigara mundu kuucia thigara kwatika it's a major risk factor for both cancer and cardiovascular diseases karaja wa mekito tuire twaragio horo uyu akajira igucagio yake ni yake ona njuragia inyuago yake inyuago yake thigara mundu biu akagucia thigara na ndari na cumuni mutwe cimuni ari atene gukiruta ndogo karo ngai enda atatuike andu akugucia baki na thigara angekeria mundu cumuni matomagire cimuni nda ugigucagio kama gakiuma ndogo kaibi aya tugithie page ege ni baba rengia agekua rengia ke diga dengia maisha yetu ni tupate jasho. Page 7 ile tucoke kwa saba heno ndo tungegweta haha shukuru ri nyinge shukuru nyinge mataoni maya manene ri ai merete ciana mutikaoke guku Nairobi Mombasa Githumo na Naikuru kwa shukuru nyinge iria riri aciari mutikarokie ciana niguo mutikarokie ciana reke maikare o mucie twambe tuone gikoina atia munene wa kiama ekaidongo wa Kenya nene hiri atia ni mari na kiama kiretwo riri Education Stakeholders Association of Kenya ESAC chia wa mutongoria wa retwo Ndungu wa Kenya etira tuta huko niwe expressed concern over the recurring disruptions to learning caused by the unrest. Ne ndo gukumakia tondu ri kama u andu ciana tatara thiko iria ciothe ciurite ni njote thiko nyingi muno mwaka uyu na maandamano ciana cio tagukaga gukinyaniria matanya mao mage githomo ni ndu wa mirurungano na interruptions nyingi mundu nginake kiama kia ene mitoka Kenya Motorists Association of Kenya marauga kugia na maandamano mena thayo thirikari iteithiriria andu aria mara damana ri makoro magika uguo na thayo not to criminalize them arurunganitie kinai no kwine kinai marehithania ki mirurungano ine aho niho thina urokira na kinaya yari mirurungano no wikoretwo wigana ni meingi aru ana tuthigeta gutara we have lost the count matire mahota kumenyeka nu duka ngiona mirurungano ringi ajagia wega na thayo gikinya ithaa ringi igathuka na minister wa wira etagwo Geoffrey Ruko ringi ni arera arutwira a muingi umuthi ti holiday umuthi ni kwa wira na mwagiriro thaa 2 cia rucini mukoro wa afici muriumira thaa 11 cia hwaini Wogo umuthi ungithi wa afici ya muingi ni wagiriro uheo utungata haya as a taxpayer page 6 ri he governor wa Trans Nzoia ni umui nindi mwetagwo riri muthuri weho wetagwo Fernandez Barasa asa ti Trans Nzoia ndaiga Trans Nzoia George Natembea erito ikarie kwao neke tatu haicio governor wa Kakamega ri gani ni arera atiriri arera Natembea aikare kwake Trans Nzoia igua
we ibua Njoroge niä gå tirä nä itakona nä kä mbä raga atä rä na no gå cokera rä ngä andå arä a matå maikare makuä te maå ndå ma ciaca no ritå rä anoga Kakamega nä gwitå aca kå ti gwitå gavana wa Kakamega arauga atä arauga atä rä rä nä nä arå rä rä rå mwe nä amwe accused Governor Natembeya of meddling in affairs of other governors, causing unrest and demeaning his colleagues in the western region. Mundu to Fernandez Barasa ni governor wa Kakamega arera Natembeya atiriri gwaku nduiganwo ni gwaku Trans Nzoia one utige guka kugia bagavana maria mangi na gwitu ati niwe munene guku. He dismissed Natembeya's political move, terming it as pure manipulation and empty populism. De kĩndũ agĩteithia nakĩo. Ndarĩ. Nĩguo arerirwo. No ona kĩrĩa mabebe ũrĩa makanaga hĩrĩrĩrĩrĩrĩ icio nĩcio Natembeya nacio na atige kũhũrithania atongoria arĩa angĩ a kũrĩa Western. Nĩguo arerirwo nĩ governor ũgwĩtwo Barasa wa kũrĩa Kakamega. Nĩ inyuĩ mũrona atĩ ta harĩ ũndũ Natembeya kaga kũratuĩka nĩ zero. Ni just empty populism. Tondu kurarigwo atiriri by the end ona governor no aigwe uru atiriri mundu no wa county ngina aroka gwikira mucemanio gwaku. Wakiutete. In fact Natembeya is overrated. No waiga ogwo riu ningi. Ni Barasa. Acio ni moya-ine. He's overrated and he should stop meddling in other people's and the county's affairs. A focus na county yake. Kurego mundu eke atia gwa. Ni haria handakaria ni haha tikundakaria haria hamakia ni riri. Amwira atiriri I want to dare him to repeat what he did because I'll tackle him bare knuckle. Wa ni akoja bare knuckle ke ruthiemi rũrũ rwa kĩmbaruya nĩ kuga homundu aiga nĩ ageria rĩngĩ gũturia gwakwa Kakamega rĩu mĩkaneno nĩ itare ũtarenda na gueretwo atĩa 2027 build up tureta gĩthurano gĩtirĩ kũraihu akĩrĩ mĩaka ĩrĩ ĩtigarĩte mũthĩ githĩti mĩaka ĩrĩ na mweri ũmwe tũgagĩthurana mweri 18 ni mwaka wa 2027 page 8 kũratuĩka family cia andũ erĩ arĩa nĩ members a kĩama kĩa DCP kĩrĩa gĩtongoragio nĩ Rigathĩ wa Gachagua mena ruo rũingĩ Njoroge tondũ matiũĩ ciana ciao cianyitirwo igĩtwarwo kũ. Hena mũirĩtu ũretwo Wanjikũ wa Thĩga nĩ anyitirwo ambĩte akanyitwo gatwarwo igoti-inĩ akĩrekio arekio akinyitwo rĩngĩ. Wanjikũ wa Thĩga ena mĩaka 34 akĩrekio nĩ igoti kũrĩa Kiambu. O rĩrĩ arekio rĩ ningĩ akĩwanyitwo na nĩkĩo ũrona haha hena mbica ya andũ mararĩ na matũkũya me Kiambu borithi thĩinĩ magĩkaya nĩgetha Wanjikũ wa Thĩga arekio na ndĩrona mũirĩtu ũtatokaga gũkũ etagwo Jerry Kahiga ndĩramwona ũcio ndĩramenya ũcio ũngĩ mwanake ndiramũmenya tondũ ũyũ Jerry nĩ aroneka nĩ Jerry nĩ aroneka biũ mararĩ gwĩtia kũrekio kwao kwa Wanjikũ Thĩga. He ũngĩ nake mwanake ũranyitirwo Kiambu etagwo Kinyanjui kana etagwo atĩa etagwo Peter Kinyanjui kana ka Wanjirũ niwe coordinator wa kĩama kĩa DCP mwena wa yuthi kũrĩa Kiambu maranyitwo makarekio makanyitwo na tarĩu kũratuĩka na tondũ marĩ kũrĩa Rũirũ rĩ nĩ kwahũrirwo rithathi nyingĩ mũno. Hega video kariho nĩ ndonire video kau yari dramatic na ukarigwa atiriri kari nona ria gitoi kĩgĩũka kũnyitwo ũguo nĩguo manyitirwo tondũ mathitangĩirwo like Wanjikũ Kinyanjui who is now facing terrorism related charges was arrested last Tuesday in Limuru. Ona manyitirwo nĩ thigari cia kũrũa na wĩki nae citagwo ATPU kana citagwo atĩa anti terrorism police unit atĩ ciĩko iria ciekirwo nĩ waririkana jaji mũnene agĩthiĩ Kikuyu na akiuga maũndũ marĩa ona kũu nĩ ta yaigire gũcina igoti nĩ wĩki nae nĩ terrorism ĩyo ti crime ni terrorism na angĩkũria haha atĩrĩrĩ korwo no ũririkane jaji mũnene angĩkorwo neuga nĩ terrorism rĩ gũcoka gũthiĩ atĩa neuga nĩ terrorism athiĩ ground atareheirwo cira metha-inĩ already neuga nĩ terrorism. It's an act of terrorism. Acio no mage gũ stand fair trial tondũ agĩkorwo rĩrĩ nĩ gũtuĩtwo cira na matirĩ marathitangwo. Aciari nĩ marerwo atĩrĩrĩ hau kĩanda nĩ kĩama kĩa Ithĩramu mũtitare yuthi mũtiarĩria nake meke maandamano mena thayũ tondũ hagĩa ngahĩha thirikari ndĩngĩrorera ngahĩha Njoroge.
thirikari ndĩngĩrorera ngahĩha ndĩngĩrorera kũgĩa ngahĩha no nginya ĩhũthĩre hinya aciari maratarwo nĩ kĩama gĩa Ithĩramu bũrũri-inĩ gĩtagwo SUPKEM mwarĩrie yuthi magĩka maandamano rĩ makĩrũrũngana rĩ makorwo mena thayũ ũhoro wa gũthiĩ gũcina borithi aca ũhoro wa gũthũkangia indo cia andũ aca ũngĩaria tu na kanua rĩ no ũiguo ũrĩa ũroiga nĩguo kĩama gĩa SUPKEM kĩrathaitha aciari tawe Njoroge wacemania na yuthi ũkamarĩria ukamera atia igai thayo by the way yuthi kwa jamena platform njega muno no platform ino ya online ungiaria na kanua ni ukuiguika platform ya online ona ni njega muno gukira kurehe ngui gukira guthie fara kume ngui no agikorwo bado guthie fara no gukumateithia na gukuongerera mugambo wao igwikeri mathie fara kuratika maigetha no ndirerwa atiriri makoragwo na thayo mathaa ma rucini kwa kĩya maandamano mau makaingĩrwo nĩ andũ angĩ that's the problem rutu gwikatia na andũ anio mataramenyeka moimaga na yuthi no wate ku identify ici ni goons madili nacio wamera madili na ore rĩu nĩ he kũrehe thĩna makĩria thirikari nĩ wagĩrĩirwo kũmenya goons igĩoka icigiria kũingĩra kana hakorwo na handũ harĩa maandamano marekĩrwo tu handũ hamwe hihi akone Uhuru Park akone nigetha akorwo ndũrĩ wa maandamano rĩ ũkĩmenyeke we wĩgathũkia we munjuga maandamano-inĩ nĩ ngwenda ũrũgame page 9 Kamau page 9 he kaũndũ ndona na nĩ ngwenda kũria ciari Kamau nona harĩa kĩandĩka thoma he county ya Siaya rĩ nĩ yanjĩtie mũbango wa gwĩka kĩndũ kĩretwo vaccination kana kũra ciana njanjo na ndio ni kaũndũ kau Kiambu na kũndũ kũngĩ nĩ mũrimũ kwĩna guo kana nĩkĩ Kamau tondũ kũrati atĩ kwĩna njanjo ya kũgirĩrĩria mũrimũ wa typhoid measles na rubella na toni nĩ aciari ingĩ nĩ mathecithĩtie ciana ciao njanjo ici tene rĩ rĩu macokere na nĩngwenda kũcaria mũtaaramu wĩgiĩ ũĩgĩrĩire maũndũ megiĩ ũhoro wa njanjo tondũ njanjo no nginya nĩ ũrerwo atĩrĩ nĩ marũa ma thukuru atĩ kana nĩ ũgũcaina mwana waku eka atĩa gũkũ nĩ Siaya no rĩu kũrariga atĩrĩrĩ nĩguo andũ nĩ mambĩte kũheo awareness nĩ twambĩte kũthomithia atĩ kwĩna mĩrimũ ĩno nĩgetha tũthecithie wĩta mũciari nĩ ũtũmĩirwo kanyamũ kau ga Kiambu ndikonete no ngamamu ũtũmĩirwo nĩ ũgũtũmĩrwo rĩu kũrarigwo atĩrĩrĩ is there a threat tondũ ngathĩti ĩraiga atĩrĩrĩ the rollout comes at a time when the country is experiencing sporadic measles outbreak across 23 counties mwana wathecetwo nyamũ ya gĩthũkũ measles ti gĩthũkũ mũndũ athecetwo cindano ya gĩthũkũ rĩ nĩ ĩngĩ acokererwo ĩngĩ hau hena ciũria njega cia kũũria nire we haha nĩ ũhoro wa mwana na ũtare maũndũ ma njanjo nĩ maũndũ marahutia mwana na njĩra nene mũno na nĩ ngwenda kũigua woni waku wĩta mũciari kana wĩta mũtaaramu wa maũndũ megiĩ ũhoro wa ũgima wa mwĩrĩ nĩ thĩna kwĩnaguo nĩ kĩng'ũki gĩkuo haya tũthiĩ karatathi namba 16 page 16 page 16 nĩ honde nĩ ndeto cia taũni ĩtagwo Thĩka taũni ĩrĩa ĩrorete gũtuĩka city ĩratuĩka smart city na wĩra nĩ wanjĩtie kũu Njoroge nĩ ũrarutwo ta rĩu he barabara Thĩka ĩtagwo Kisii Road ĩkoragwo kũrĩa Thĩka taũni nĩ ona ũrona haha mbica-inĩ ĩgĩkĩrwo rami matawa nĩ marekĩrwo nginya macora na mũtaro wa gũte gĩko nĩ ũrenjwo harĩa rĩingĩrĩro-inĩ rĩa Thĩka taũni na Garissa Junction hetagwo Gatitũ Gatitũ nĩ ndĩhoĩ ndarikana hĩndĩ ĩrĩa ũrokĩte hetagwo tia MCA wa Thĩka taũni hetagwo Kentams Mwangi nĩ aranjĩria ũndũ nĩ ũrekwo mũtaro ũcio rĩ kuma rĩrĩa gwokire devolution rĩ ũrĩte milioni 200 mũtaro ũcio tu rĩu nĩ hĩndĩ ũgwakwo wega mũtaro Kiambu Thĩka milioni 100 maya o mũndũ kaga karĩa twake akehera ũngĩaga kaga karĩa twake akehera agathonga rĩu nĩ hĩndĩ mũtaro ũcio gũthondekwo wega nĩ wa matangi nĩ megũkorwo makĩararamia nginya Thĩka Town Bus Park Thĩka nĩ gũcenjia na tiga ũguo ona Thĩka Stadium nĩ ĩrakwo ĩrekwo modernization na ciringi milioni 250 nĩgetha hane a world class venue capable of hosting both local and international events no gũthakĩrwo mũbira kũu wa kĩmataifa nĩ ekuongererwo mũtaro ũngĩ ĩthiĩ rĩu mĩtaro mĩingĩ ĩyo ya harĩa Gatitũ nĩgetha ahote gũkua maĩ mau mothe ĩkĩmeherie tondũ no igua Kenha nĩ ĩrenda kũnduo barabara ya Thĩka Road kuma Thĩka taũni gũthiĩ Kolpin yani barabara cia Thĩka nĩ ikũnduo nĩ gwakwo barabara igĩrĩ
Colpin section of the Garissa Road dio ne ha no ne hare kwa Thika Town bus park which accommodates around 500 vehicles will also undergo upgrade. Nä taå nä iracenjia må no nä itä rä irwo mbeca nyingä må no tarä u ciramci cia Thika ta kä andå tu kä a ng'ombe na matharaå nä kå rarutwo wä ra må nene må no nä nginya World Bank ona andå acio nä mekorwo makä title deeds na yani reke tuge atä rä rä Njoroge Thika nä iracenjia Thika nä å ndå wä ho å yå ti å ndå wa kwä rä rwo Thika town nä kå rarutwo wä ra na Thika nä ä gå cenjia na ici ti ciäranä ro mwä roreri Vision 2030 mane maundu marekwo ugithie ground hau tarugama hau ndamakai niki gia kumakia kuria West Pokot ri borithi manyitite andu 12 aria maigite atiriri ni moragite twana tunana guturia kari githu we ni ndamakai hai ate kwina githinjiro gia ciana kwina Slaughter House Pokot taigwe andu 12 mwirorite mane maundu mekoragwo Kenya. According to Daniel Musangi, the county criminal investigation meta CCIO, the suspect believed to be from Gishu community ne getho kuma Uganda from Uganda are being held at Kapenguria police station. Njoroge Kenya kwina getho kiumete Uganda gikuria West Pokot ne meta Gishu ne getho gikwage meta getho mugikuya mweta getho na mariaga mathinjaga mundu makaria Njoroge mundu ucio kamukora na guoko kwa mundu. It is true they have confessed to eating 8 boys. Ni marite tuhi tutano. But we are yet to recover the remains, the human remains to support the claims. Ni waigua tuhi tu ne twa miaka igana between 5 and 13 years. Githoge guku ni kiingate kwa ni Museveni kire guku gikithinja andu mena Slaughter House ya andu. Tigo guo heka ukorwa meka mugwanja karakorirwo mwiri wako utamburagitwo na ti hiti. Ni waigua marathinja mundu gacurio tamburi acare hurage agatumbukiza nyama cia mundu iria ingi agacina iria ingi akadry fry mundu aracurio ta mburi no mburi uria tuthinjaga mburi andu aya ni a community itagwo kana ni aruri itagwo githu marigarigaga nginya mutwe wa mundu ni githu kiumaga na Uganda ndanaigua gukirwo githu ndaigua gaceri tumakierio horo wa githu na tweragwo maigana irimu mariaga andu na ni akuma Uganda maroka magathinja twana tutumakaria. Imagine rude ya makatiriri me borithi we no wende kuho borithi ku meku na umego kwaji gukuria ciara ucio rage kuria gutu we njethi mwekere we nyama njethi arakuria gutu gugathira mweku borithi nake ani na gutwanjie kuria ciara ni githu kiumaga Uganda na ni andu oru muno ni waigua githinjiro kiu kiao kia andu kirakorirwo ki chopping boards chopping boards utinangiria nyama knives tohio eggs ithanwa ropes mikwa and even live snakes nginya kwina nyoka cimuoyo manyoka manene muno na he umwe urite ni aracaranio nake nginya Uganda ni mathiko wao githu giki niki kiiyire Pokot kimiti Uganda riu ri mundu wa Pokot etagwo atia uyu wiho wagwite ni akurehe anake Nairobi mundu wagwite ni akurehe anake nikamketi ndaiga tware anake acio maigate githu giki giku kwao by the way tondu gwite kurehe anake Nairobi maandamano ndatume anake acio maigate githu giki kuma kwao githi Uganda tari page 2 ya health and science niho ngothie tondu ndaugire ndigagukararia tunyambo tutu ni tuwi tutu ni tutu tuta almonds na twesha mai ni turerwo atiriri mundu agikara akirumarumaga ta tutu twi goro no tutuma mundu ate weight anyihanyihie weight katuhana noe tuhana boco kana njugu tutagwo almonds ate tutuma mundu kiatia the reduction in waist size jahero gacakacake kidogo utekugia na weight na making them weight friendly snack option tarugi gwani no mundu gwa gahuta huta mwirori kurerwo ukaria atu almonds ukaruma twiri no taru kwina heho muno ri ni mararia mandathi muno na sabaci na curu riu ri ugaikara ugaikia twiri kanua ni gutuma uigua hunite na kagiriria ri na kurerwo kwanja andore mena miaka gatagati itu tondu miaka 35 nginya 60 ni njega muno tondu ni giragiriria irio guthika na ihenya ni gacirwaga metabolism kundu ngo gutindo kenda kuria na ihenya riu ni ndagia njohero njeke ri gucoka hane atia aca ni kirogo ka ndugukorwo na gata ukorwo huthahuthirwo ni uritu careke njikari uguo ndi
Niko igatiriro naguo ngigwa kurumaruma kindu ngigwa uria mundu ngigwaga ni uhotire ni kuria kindu wikaro kirumaruma ngigwa kibate kia goro take gatire raithi almonds twe goro ona kanyam kage nyendete muno gatuma nyende guikuruka na kuria Kwale getagwo korosho Githumo na kuo gatagate ka ngatheti tukirikia Health and Science the main dose page 4 Githumo kuyoira ciana ina ciana tuiretu tonini Githumo ne tuo turagia ciana Njoroge no anyitai teenage pregnancy crisis hits Kisumu villages ciana ni iraciara kwanja gicagi gitagwo Nyakachi ni ndiko ni kwa kandaito Trevor Obinja ni njira ko ni gwitagwo Nyakachi uyu wa Citizen TV ni kwa ko Nyakachi ri ciana iragia ciana Ruciana ikaimwo mweke wago ciana cia iritu ikaimwo mweke wago thie thukuru na ikaimwo mweke wago thina mbere na mathomo ungithie ku wone twana 10 ri twana tuigana twatuiretu ri tutatu ri tuonanire na mundu rume tutakinyetie miaka 15 na airetu 13 mwena wa Kisumu ni matigaga thukuru nindu wa kuhanda na ni kundu kwina murimu uyu wa HIV muno na no menya ni responsible nearly half of this na tu the twina mahu no ni responsible tatwire ni ya gathiti raiga atiriri ni andu agima especially boda operators ngo ciretio gwitu guku gikoine koinukia tiri tukagathi gagathoma gakarikia thukuru kuria nigo gatua mutumia wegwa na nigathiti arikite bethe muredu kagene ndeto cia kondrasi ndaiga 50% aria maratuma tutu ngiri 13 twage thukuru ni 20 to 30 ni andu a miaka 20 ginya 30 nio marahira tutu mahu na aigene especially boda they are responsible for nearly half of these cases yes no na tuiretu tomweri ni twendaga niguo hau harerwo kange ni kendaga kairitu katakiti miaka 18 ri ucio ni mwana onagire kuragicira maundu ma guthoma kamau no niwe ni kuri utona kibande ndungimenya ndu wake kia mwiri mwiritu wa miaka 18 agire gu protect mwana utakinye miaka 18 agire gu protect eka hikana kairitu a protect ginya reke miaka akinye miaka iyo ya gwetua matua make no gima tondu unaona mwana wa miaka 15 16 17 18 atakinye ti miaka ni ari wana muingi ndungirigwo ni ari wana ona korwe mugima kiuga no ni ari wana ndrume ni ari watehere hau haya gerero ndungi 27 tuthi turorete nigetha turikie tondu hari ona time nomenya gutikire na mugani ni akiremiro ni guka ni akate no tutigethie na njira ngeto haria ari na kimitambo ndio 27 ni dawa fake cia malaria karatika andu marakwira ndu akunywa dawa fake cia malaria na andu 100,000 o mwaka ni marakua guku Africa tondu kuyurite dawa itari nginyaniru cia kurigita murimu wa malaria no wiguaga ati ni ena malaria nywa gatawa tathie thibitari wiro ni ndagitari hathi page 8 ndukana nywe ndawa cimuguraga chemist ati rehe no mutu ndiraigua ndenda one irony ndakora kuna njanjora heno ya typhoid na measles iria ina fateraga ni ya BCG gutuma ciana cituira ore murimu wa TB iyo koguo tura yani ya kiria ya ciana ni ciambite guthecwo ya githuku itiguo Rukura tika atiriri iria tari kuo ni iraga ya BCG na niyo ya fata makiria ni tondu TB ni uragaga eguo haya tuturorete oguo haya tani tuthi page 19 hebesha ciora bilioni 130 ni twa misi Kenya tondu tutire na data njega ya carbon credit na mitiria twi nayo Kenya misses 130 billion shillings carbon credit cash on poor forest data icio ni cia tuhituka ni cia thioguo twagirire riri Kenya is second after Colombia on carbon credit market attractiveness ithu tu na bururi mwega muno nginya ni twitikiritio na tukaheo rutha rwa kwendia carbon credit no tutire na data ya kunenia mitiria twine na mitiria tuhandite na mitiria tuhandite nigetha mitiria tuhegedo ito carbon credit na mundu kurigwo carbon credit ni kuga ati ari ni uria maburi maria manene mathite na mbere na industry nyingi ri makoragwo mathukangitie riera makarengwo mbeca iko maburi maria mahandaga miti ya gutheria riera riu mathukia haya riu ithio ni twake misi icio bilioni 100 ria 30 Njoroge wa githinjira ke guthomere message igire ithatu guo wega guo na gwenda kwanjia na message ya ikio guku muci uyu kuma kuri ari muru ni wakiri macaria wa Kimani arauga atiriri good morning Kamau Njoroge good morning
today nĩngũrĩtie nĩkĩ kĩrĩa kĩ ũmũthĩ there is an intersection of both agitation for good governance kwĩna ũhoro wa kwenda kwĩna kĩndũ kĩgĩa kwenda thirikari irute wĩra ũrĩa kwagĩrĩire accountability and creation of employment na he andũ mawĩra icio nĩ mateta marĩa Gen Z makoretwo namo which is true tiguo makoretwo makiuga ũguo then yacoka yanyitana na rĩrĩ commemoration of Sabasaba ĩrĩa yarehire ũteti wa ciama nyingĩ last year kwahanaga atĩa last year ona nĩ yekirwo Sabasaba tiarĩ ona he ngĩra irathire eika tatindire kĩanĩrĩrwo auga nĩ athiaga kũririkana roho wa andũ acio ndatindire kĩanĩrĩrwo so wakiri Macharia kauga atĩrĩrĩ kũrĩ mĩena yerĩ ĩno ya Gen Z neno ya Sabasaba we appeal for peace and restraint from the police nĩtũraiga atĩrĩrĩ arũngani maiga thayũ nao borithi mekinye borithi meke atĩrĩrĩ akenda kuoya mũthĩ aringe mũndũ acokie guoko because wakiri Macharia wa Kimani Murarauga we must remain true to the spirit of our constitution ni wega kũrũmĩrĩra gatiba ya bũrũri haya nĩ nderwo Kolping rĩ ni haria ni kundu gwitwo Kirima Mbogo along Garissa Road ucio ni bishop wa kanitha wa ACK wa diocese ya Thika murata kwa gwitwo bishop wa Nyoike haya murugo coka njari andumiriri haha ri ni Sharon mtoto wa mama aranjira kurebu no thayo Dr. Kamau ananite araiga arahoya thayo wendani na wiguano thengio muno Dr. Kamau Geshwa wa Boyi ni umkumuona ndamuona uciranjira ndimuhanire pole kuri family yake gwa thang'ang'a wa kuria Gemwa Ikino ni murata ni ithe wa muratawe ugwitwo ng'ang'a wake guatha na makamuhurukia rucuku mwena ucio wa Gemwa Ikino pole sana mundu gwitwo family yake guatha ng'ang'a na makiria ng'ang'a yake guatha na ni murata na makundu magikaraga na mundu gwitwo Gecuku ria mukundu witagwo Kayore Masimba tareke ndi yuri kiuria rucine ruru rwega Njoroge uria mundu gwitwo kama ndirenda kuyuria atiriri ciuria ciganona uria undu wothe uri kiambiriria ni uri kirikiro nitugo niguo undu wothe wi kiambiriria ni uri kirikiro kirikiriro kia maundu maya mothe ri hihi gakorwo kihana atia kiu ni kiuria ndireyuria ngoretwo ngiyuria mundu uria gukarikirira ri no Ngai haya kama korwo twamenya hihi ukigera gacira kana ukiuma hana wiro na hau mbere nikho gikuo giaku kiriri ndugikagera haya undu wothe uri kiambiriria ni uri kirikiriro undu ucio ndireyuria uria President William Ruto ni akoretwo akirwo maundu maya in fact akoretwo bururi uyu ona ari kuo hindi no ya Sabasaba ino ya 1990 iretiguo aga ndeciria kodira hitia hi niguo akoretwo akiuma university kana university tondu ari kuo ni aiguaga uria muingi uramwira ni akinyagirwo ni ndeto ici ni athomaga ndeto ici tondu ni turerwo ha horo wa poor governance Njoroge ni turerwo horo wa corruption ni turerwo horo wa abductions ni turerwo horo wa extrajudicial killings maundu maya ni njone makinyagira president areka atia president wakeri tokoro rigi maundu maya ni maundu marabatara time ithuĩ tugakorwo a Kenya ni turahikika ni turathethũka toko ni maundu moyaga time gucenjia kana gukinyanira toko rigi ni turahikika muno hari oiguaga muceri agikuria terera muceri hoe mai na njira ngwenda kuria atiriri atongoria tondu ni makoretwo bururi ni marona maundu maya ari ni mararirikanio maundu maya ngatheti kona ndeto icio muthenya TV korogo na ndeto icio muthenya radio kona ndeto icio muthenya mena mbuguero na gikoro he undu mareka ari magakuga ni kihena undu tureka wegie poor governance wegie corruption wegie abductions wegie extrajudicial killings wegie unemployment kwe mbunge twarite watho wegie abduction mbunge
ndigwete tigandira mathita igoti-ini kugia na kindu itawa injunction na kuhodi thirikari ya borithi accountable kwina watho kwi mundu twarite himswada ndigwete ne goria riri no juriria Julius Kareithi wa munene haya kwina watho twaritwo wa riri ubunge tondu ku niko watho thondekagirwo haya mubunge uyu ri ona kaba mswada ucio ugwe mubunge ena wiyathi wa gutwara ndereti ici we mwenyewe ena uhoti kwaja hau andu atwathurie mena kireyo yagu twara ndeto ici kuria cia kuga atiriri twoiga andu makiuma thukuru university ri kana college ri gicunje kena kothi iria turathomithia ciana ri ni kothi ciramonera mawira ni ruo rwakwa rũrĩa rũnene nĩ atiriri maundu maria marwagirwo 1990 35 years ago no mo mararũirwo ruo rwakwa rũnene ri to tugakorwo ingi tweherete in 35 years tutiwe kuria Ngai agakora tuigite ri tutikana korwo te maundu mararũirwo no mo ciana citu iningi igoka kurũira tondu riri Njoroge andu aria marũireire maundu 35 years ago ri mana korwo thirikari ne niguo kana tiguo niguo kai maigira thirikari ne mariganeirwo ni maundu maria marwagirira Raila Odinga na kure prime minister James Orengo na kuro thini wa cabinet ya waziri Kiraitu Murungi na kuro kuo niguo kana tiguo njoke ngori kiuria kingi ngori kiuria kiritu because tondu ni wekaga tondu muthe ndeke twarie ke tuciarie ni ikwario tuga ni ikwario Kamau Akenya ri are we corrupt weheretie atongoria Kenyan corrupt are Kenyans themselves corrupt Akenya ri gukurigana corruption ni kuga atia na ni iriku tondu akorwo ni akuheana ga 50 ohituke ri tu turi aheani haya Mukenya ri no ahakane mwana wake one wira ni ndanaigua andu makigura maraheanire mbeca makiri magana na mwana ndanona wira Mukenya no ahakane murio kana mwari arekio borithi dana kora borithi mundu akiuga ni weekend ndekurara nyita ngiri dana hitukira handu hari na thigari cia Rukoburo no ni ndinyuaga ndarugari soda ngikora makiari hau kando uria mekuheana kindu nigetha marekio koguo kiri kiuria kia mbere 2 Akenya ri andu aria tuthurite are they a reflection of us in one way yes tugakorwo atiriri ona ni korwo ni ndi hau ingenengerwo tongoria ugu areka niguo igika kana njike uru makiria hena undu hara hageni nduana tondu ni twiyurie turi Kenya tukiaria uhoro wa corruption ri are we fast corrupt no menya tiriri Njoroge hanini to ni kwaria turaria na kwaria ni gwika atia ni kwendana matirari uhoro wa ungumania munini kurari uhoro wa grand scale ke ungumania kiria kinene wiguaga nona wici uria muru wa kumunya mute mundu agathie naguo ingikonde ya andu ha gupruni kama weko ndi muici wa ciringi 50 andakora milioni no ngaia if I'm a thief, if I'm a corrupt person, and if I can corrupt 50 shillings, chance ni opportunity ya milioni imo. Odo cio ndirayuria wa muico. Odo ni ndireciria nundu wa bururi uyu. Mathina ma Kenya ri. Mathina maria mekuo wa githinji. Kai mahana ironda cia ndira. Ati miakeno yothe tondu ni uraigua historical injustices kumo hindi ya muthungu ni atongoreitwo maregaga kuhurana na mathina maya head on makamorira makameherera mature magia ka bururi kana niki mathina maya no mahorano na mo once and for all tuthi kinya riu ringi number 2 muingi hi ni kuhikika murahikika muno hagakorwo hena mutaratara uria urumagirirwo kuhurana na thina muna he mundu anyandikira njira atiriri morning brother Njoroge good morning I can't agree more with Kamau's keen observation. His observations are valid. Say hi to Kamau. Tito Peter Maina Mathenge, aka Martin Shikuku Anyiri. Ndageitheka muno Peter Mathenge na gukinyia hau. Na nie nguhoya thayu, hoe wendani na hoe urumwe. Tutire na bururi ungi. Tigoe wetagwo Kenya. Tutingethi kuhoya toro cumari. Iyo ni aharaganire. Tutiethie Sudani. You're right. Tutiethie Tanzania kwa jacio ni gututhekerera. Ni tuoka na mbigega. Kwa jirani kwa ungua. Acio angana matitwendagira. Tutiethie Rwanda. Kagame ndikana no etekera tuthie kuu. Na mituga Afrika onekani kaigana Kajiado. Nona buri wa Rwanda uigana Kajiado county. No ndirerirwo watho kuu rumagirirwo we ni wona ungiruga matawa mabara maya maturafiki Rwanda ugiragwo na kibaru wethagwo na kibaru ungiruga gikira tawa wa turafiki
ko no makufota kwa riu ri twende Kenya no itu na tutheranire ngoro turanie ciuria na inyu atongoria mama tondu ni tumuonete tigai muyo ndo toro na mwitio muoka kwi muingi he kaundu kararakaria andu arakaru mwitio wiho ukoragwo na atongoria unaona haria merirwo ni former British High Commissioner gutahikira andu twaririe iwega ndedore culmination ya hatu kinyete Kamau na ndwega twarie by the Mukenya tureke twarie tondu mugeni gutanya ukorwo na Kamau wa murango riu ndagiuka haha tondu barabara ri ihana ageni matigo tiege ninge megota guka guku atiriri Kamau ndirire mundu ago ni guthurwo ira wa muingiri wambe witikire ni ukuria ciuria na ni ukurumwo na ni ukunyururio na mauma ni maundu nona gwe turutaga haha ijikite kurumwo na ukinjira kurumwo ri ni migathe ya itonga but ona darumwo ri stiri he maundu itangira Kenya he maundu itangi matahikira taruka mauri nona mundu andikitwo wira wa thirikari gwikira thaa ya milioni 2 gwikira kiratu kia ngiri 50 kana ngiri 200 na woka interview gwikira shati ira ko masaji ngari mirao minene ona kana ni mbeca cia kura huthira opulence icio ni ciana ko ni cia maundu maya ma o celebrity na o show busy mekagwo ni aini na ma DJ no ti mundu mwandike ni gwa thirikari ona kana ni mbeca cia na tutiga ati ndungihuthira mbeca cia kuria kwenda no ndingihota kuranwo no horo cio wanjira wa gutahikira andu na maguthurite tondu ithuĩ tũgwĩtĩkia atĩrĩ nĩ mbeca citũ royo kahũthĩra ũru kana nĩ ciakure no ithuĩ wĩ wabici ya mũingĩ ndĩronire ũngĩa na mũcibi ũragarũra ũracenjia rangi waru wa kĩng'ang'i na kũrĩa rĩ arabu aroka kutuonia kwĩyondo tora gũtũtahĩkĩra maũndũ macio nĩ mararakaria yuthi kaundu kanjĩrĩirio tene kaundu karerehe mũmbunge akenya makwĩra matire ndondũrĩ ona kana niguo murugamo wa kiama kana niguo munene wanyu arenda maigue mathikiriria ndora marakwira tondu nio maguthurire ni uraruta we mũmbunge gwĩtũkĩra hinya wao no ũngĩarathia kamera athurirwo nĩ mbia ciake tigai kwarĩria ndũru atongoria wa mũico Njoroge gĩkeno kia mundu na marakara makoragwo meciria-inĩ ma mundu gĩkeno marakara nĩ ũrĩa ũreciria onyita thina munene uria binadamu akoragwo naguo ukoragwo uria areciria very powerful very powerful thegio muno Kamau ni reke nyambe thome mohoro ungamba gwikirio hanini thomere andu mohoro ithaa riri nigucoka twina riri Charles Gaku waya turavo niguo thayo urumwe na wendani cieke atia thayo urumwe na wendani mugaga cieke atia turenda cio nicio twagire kugia ciro ingiha haya